mwene ona ndwa yaku itorere gitwarana na ithuĩ mwathi akwani mwene ona ndwa yaku itorere we gitwarana na ithuĩ mwathi Koya awawe korana naidwe Ogirewe mwene ndugiambatania nao Athĩni guomo gĩthiĩ imwe hamwe nao mũno ndũkae maninĩra njĩra-inĩ o mũgĩthiĩ gũtwarana na niĩ mwathi gĩtige gũtuoya tene gũtumea naĩkore menya kanate mwathi wako atene njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwani mwene ona ndwa yaku ithĩtorĩre gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwani mwene ona ndwa yaku ithĩtorĩre gĩtwarana na ithuĩ mwathi Manorere getwarana na ithuĩ getwarana na ithuĩ mwathani we Isiraeli maiguĩte ndũgũthiĩ nao niĩ nĩmarĩrire nake akinya gũkĩaga kerire mathaga ma kwĩgemia Oiga mesume mothio menye ũrĩa gwĩka nao gũtwarana na niĩ mwathi gĩtiga gũtuoya tene gũtumea naĩkũre menya kanate atene njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwani mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩre gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwani mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩre gĩtwarana na ithuĩ mwathi ewega twarana na ithuĩ ũtarĩho tũtingĩhota twarana na ithuĩ mathani twahoya Musa gĩtũririkania Isiraeli ruo rũrĩrĩ rũrĩa rwa andũ aku we mwene Jehova woigire nĩgũtwarana nao we mwene nĩũgatũma monio urũko gũtwarana na niĩ mwathi gĩtiga gũtuoya tene gũtumea naĩkũre menya atene njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwani mwene ona ndwa yaku ithĩtorĩre gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwani mwene ona ndwa yaku ithĩtorĩre gĩtwarana na ithuĩ mwathi nĩtwakũhoya Jehova tũtongorie rũgendo tondũ nĩ rũritũ mwathani tũtarĩ nawe tũtingĩtooria tũtongorie Ngai Musa gĩkũria kana nĩgũtwarana nake wathiĩ akĩmuonirie gwĩtĩkĩrĩka nĩwe amuonia riri waku watwaranire nake kĩrĩma-inĩ wamwaragĩria wĩitu-inĩ tene gũtumea naĩkũre menya kanate mwathi wako atene njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwani mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩre gĩtwarana na ithuĩ
akwani mwene ona ndoa yaku ile twarerea gitwarana na ithuĩ mwathi Kereketa niwe mwathi akwani ona ndoa yaku gitwarana na ithuĩ mwathi akwani ona ndoa yaku gitwarana na ithuĩ mwathi ugitwarana na ithuĩ ugithiania na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũgenda-inĩ rũrũ twarana na ithuĩ atĩ twarana na ithuĩ ũndũ wa gũtuonia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ wathiĩ ithuĩ twaririo ngĩtwarana na ithuĩ mwathi ũtuĩke ta andũ amũre mekũranĩte baba andũ arĩa angĩ othe matũũraga gũkũ thĩ Asante sana etagwo ND igithuka ruretagwo kai kurimenyekana atia thai nyamuthikiriria ihandite wega na ndagika 25 uri mucio tuginota na FM gatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku riu githaa kia mcerere ni kiambiriria mathani matatu ni kuma thaa ici akinya cia thaa mugwanja cia miaraho mathani matamako matha guthukuma gutukura wira karibu sana akere Thursday tariki 23 mweri wa 10 mwaka naguo muthikiriria ni wa 2025 haria hothe uri good morning to you we mwega wa matha mwathani agoco na tumukumia Yesu Kristo uhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaitio nago ni thaa ici na ikotwa cimatha tucione irumia moko cirumia moko nake Ngai ateithie gucira matane twakura era murata tegithaa giathirika githaa kia mcerere ni kiambiriria officially na tu live amuna Facebook page yetu Inoro FM tu live YouTube ko ni Inoro FM X na Inoro KE TikTok Inoro FM Instagram na Inoro FM_official ko guothe muthikiriria tengera utuike murata witu twarerie na njira SMS athie kuregwa 22989 rekete menyewe how is your Thursday morning haria rokire kumatha hana atia na ikoro favor ya Ngai atithania nawe tukimagara hwaine ukihunduka na mucie ndukiinuke moko matheri ikoredia gitunguru thukome ikoredia nyanya thukuma wa matha we wa miarero ndukainuke moko matheri haria hothe uri rege we fundi wa miako we dereva wa matatu uthiaga na nduthi we na tuktuk yaku we na bushari yaku mukawa waku ni wona hau urokire ta makanya ndo wa Ngai ndo kuinuka moko matheri muthikiriria
tuga muthenya mwero kirathimo kiero gitumi kiiganu gia kwera Ngai ni thengio ati wokira rucini wako na hinya kumagara nginya guthie handu iraga Ngai ni thengio ti kawaida ti kwagira aca tuga ni thana tugi wake ntondu ni twakura reke tobe turingithie gifungo kigima kia rwimbo ruru tuge tuguthie atia tutari nake mawira-ini maitu tugithie tuguthie atia tutari nake na tumenye ati gutiri ungihanikika atariho tumwite micii-ini mabiacara-ini mawira-ini kila mahali Musa mwene agiukire na madenge hau ohamwe menare arutete Misiri amatware bũrũri ũrĩa abereire maithe mwene ũngĩaga gũtwarana na niĩ mwathi gĩtiga gũtuoya atĩ nĩguo tumea kaikũrimenyekana atĩa mwathi wakwa Niwe mwathi akwani mwene ona ndoa yaku itorere ngitwarana na ithuĩ mwathi akwani mwene ona ndoa yaku itorere we ngitwarana na ithuĩ mwathi batania nao ateni guombo gethie imwe hamwe nao monondukae maninira njĩra-inĩ o mũgethie gũtwarana na niĩ mwathi tige gũtuoya atĩ nĩgũtumea mwathi wakwa Basa riu tuhana uguo muthikiriria twitiare gutukura wira igikinya mugwanja indo ikora irumitie moko ngujitio geni oro ringi gwire good morning njitagwo kihiki wa Karindi na nie ndi mwega muthikiriria ngendo ngamenyererwo na ngareithio ni muriithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukume. How are you? I'm very fine. Good to see you. Good to see you too Kihiki. Na nie njitagwo Kamode. Kamoshi. Kamoshi. Kanyina. Kamoshi ka Jeni. Yes, Kamoshi ka Kamode ka Jeni. Saimo wa Jeni. Saimo wa Jeni. The singer, the artist. The Mugithi star. Ndwai na kioneki. Ucio ngena wa Karindi. No koroge kire handu ambie kuinata micro asa akone samido thiaga kainata keri no ndakinya handu akone toni yangu thiaga nake kainata micro kidogo ri no we asa nie ndingiagwetaga nie ndareka ndamatigagiria handu maria mwire atiriri for example nie ngaru adenda riu makaria riu kamatia no ria mundu amona hena kiugo torekiriria na muthikiriria Esa mania Maria mwera atere Ngwire your dreams are valid. No kira to gitangihinga ndari na ngita na bagi yayo ya gwikira ngita ya ngita na ngagura piki ne kanyamu ga kuhura na kanyamu kangĩ getagwo kapo nigetha wacenjia mugambo ri ukanyitira wa no na kehoka na gepegi ndari nginya na kau na headphone iria cia itoire kuri wicio ndimenyaga kuria cia ndimenyaga kiroto gĩaku kĩakuire kĩahukire aca ngita ĩho no rĩu nĩ yathire ndiũĩ nĩ atĩa gwathire ngĩcenjanĩrio nĩ mũndũ akĩnengera box ngita na ndarĩ na thitima nĩ warĩ wathiĩ interview tamu-inĩ ndingĩenda kwaria
Mundu anjĩtĩte radio. Radio ndathiĩte wa Karĩndĩ. Ngaine. Kĩgoco Friday. Ndarĩtwo ngathiĩ ngaine. Kĩgoco kĩa mathaa mau non-stop. So mũtangathi ũcio nĩakuonete? Nĩanyonete TikTok. Na akona kĩheo na akamenya anjũragia atĩ ingĩina mathaa maigana niĩ ona gũkeithia niĩ no ũnjĩrire nĩ ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrĩ wathiĩ radio ngĩmwĩra ca no ndikĩrĩ guoya niĩ bata nĩ njũke na ngita yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũgoka Friday ĩyo rĩ ngĩũkĩra ngĩharĩria tene ngĩthiĩ Mũjengo no ngiuma ndĩharĩirie atĩ ndauma Mũjengo ndigũcoka na mũciĩ nĩ ũndũ wa ithaa gũthiĩ Star of the week nyamweni wake goco akiumia gĩkĩ nĩ niĩ njeteirwo radio na ngĩandĩkĩrwo poster nĩ Mũjengo ngĩona nda postwo atĩ mũthĩ twĩna mũini the one and only Simon Kamonde na ngĩmũtũmĩra mbica nguĩte ngita rĩu ĩyo ngũkuonetie ndĩna kĩgoti na buruneti profile ine umuthi so ine umuthi ya post umuthi ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ngĩkĩingĩra ndaingĩra host ya ndorogu akĩoya no ũkũina ndĩna buruneki buruneki na kĩgoti gĩa thuti na ndeikĩirie kabandana haha na ngobia kĩpu andire ta nginya wĩ sawa nĩ ũkũinagia mũra no inire akĩkĩheana ndibati agĩcoka akĩra andũ rĩu bas rĩu nĩ ihinda rĩrĩa rĩa kwĩgangara tũ welcome weekend in style rĩu nĩ Kamonde we ngĩambĩrĩria na hinya wa mahoya ndamagĩrĩria thĩinĩ wa mahoya watũmĩte hane ũũ hana nginya gũkinya gũkũ ndĩ mũthikĩrĩrie ndaina irungo igĩrĩ rĩ ngĩigua njĩra tamba ũtige tũgeithie andũ erĩ twageithia andũ erĩ ndarekire nyina ndamenya nĩkĩ anjĩrire nĩ tũracokereria nĩ tũracokereria nginya ũmũthĩ tũtirĩ tũracokereria ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ kũina itanaina wega nĩ kaba atĩrĩrĩ nĩ harĩa eragwo atĩrĩrĩ mũhiki mũgĩtigana kwĩra mwahĩtanĩria kĩndũ kĩna nĩgetha ũcenjie nginya ũmũthĩ ndimenyaga nĩ ndathiaga kũina mathaa matatũ rĩ ndainire ibungo igĩrĩ ndainire rĩrĩ rĩmwe njũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ngĩũka ngĩoerera gĩkĩ gĩa kerĩ gĩbungo rĩmwe ngĩoerera gĩkĩ gĩa kerĩ gĩkĩ kĩa nĩkĩo ngĩhoka hinya wa indo na woto ngakiuga basa rĩu tũtambũre andũ erĩ rĩu tũcokereria tũthiĩ na mbere nginya non-stop nginya rũciinĩ ndacokire anjĩria njikie bagi ngita bagi ndĩmwetere reception ndamenya mwathani nĩ nyonete maingĩ na manene onayo ngoro yakwa ĩkĩiyũrwo nĩ gĩkeno ningĩ ngĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira kwenda kũmwĩra he Jesũ aratakwa nĩ harĩ umithio kwenda kũmwĩra he Jesũ aratakwa nĩ harĩ umithio tigai kũria gwathiria atĩa kiumbũra Jesũ nĩwe Ngai nĩkũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesũ no atũ ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira kuma ndamenya mwathani ũyũ nowe warĩ kuo kuma tene nĩndakenire na ngoro yakwa ĩkĩiyũrwo nĩ
onayo ngoro yakwa ikiyoro nĩ gĩkeno ningĩ ngĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira kwenda kũmwĩra he Jesũ aratakwa nĩ harĩ umithio kwenda kũmwĩra he Jesũ aratakwa nĩ harĩ umithio tigai kũria gwathire atĩa ngĩmbũra Jesũ nĩwe Ngai nĩkũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesũ no atũ ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira kuma ndamenya mwathani ũyũ nowe warĩ kuo kuma tene nĩ ndakenire na ngoro yakwa ĩkĩiyũrwo nĩ thayũ ona ningĩ kũmenya nĩwe mwene hinya ona ũhoti kaba he Jesũ arata nĩ nyonete nĩ harĩ umithio kaba he Jesũ arata nĩ nyonete nĩ harĩ umithio tigai kũria gwathire atĩa ngĩmbũra Jesũ nĩwe Ngai nĩkũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesũ no atũ ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira mũrato kĩrĩte aratari othe twanendana gwĩthĩna na gũtarĩ nĩ mũrata wa hakuhĩ ona inyuka imuone maũndũ marĩa inyua ngĩmwĩkĩra mamagegania na manene na nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia mamagegania na manene na nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia tigai kũria gwathire atĩa ngĩmbũra Jesũ nĩwe Ngai nĩkũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesũ no atũ ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira no menye nĩ mũrata wa magegania nĩwe ũratwĩra ũkai kũrĩ nĩ inyuĩ mũtitikanĩtie mĩrigo ona inyuothe arĩa nogu na mwene niĩ ngĩmũhurũkia kaba he Jesũ arata nĩ nyonete nĩ harĩ umithio kaba he Jesũ arata nĩ nyonete nĩ harĩ umithio tigai kũria gwathire atĩa ngĩmbũra Jesũ nĩwe Ngai nĩkũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesũ no atũ ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira kumenyana na mwathani nĩ kĩndũ kĩa goro gwĩ thahabu tondũ rĩkaga maũndũ mothe we wĩno camba ningĩ mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro nĩ mwathani kaba he Jesũ arata nĩ nyonete nĩ harĩ umithio kaba he Jesũ arata nĩ nyonete nĩ harĩ umithio tigai kũria gwathire atĩa ngĩmbũra Jesũ nĩwe Ngai nĩkũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesũ no atũ ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira tigai kũria gwathire atĩa ngĩmbũra Jesũ nĩwe Ngai nĩkũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesũ no atũ ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira no harĩ Jesũ arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira tigai
ikore wathire atia ngimbura Jesu ni wengai ikumenya ndamenyire mundu tare Jesu no watu ona ninge ngimenya musara wa mehia ni gikuo no hari Jesu arata ni hari moyo uri utaga etagwo Uncle Ken wa Koibe ino ni throwback ni TBT nyimbo muthemba uyu nicio tudaguthaka muno munya wa Thursday niguo tukeririkania nyimbo cia hau before kidogo. Thank you so much Uncle Ken wa Koibe no tukaithaniria kangema sana wana Victor Kenothia amwandiki witu wa mohoro iyo area atasalimike sana we Victor Kenothia Victor Kenothia ni mwe ni ndimuonete igima ndoi mundu ria owe githungu muno Kenya ni betio Victor menya mwathani ni nyonete maingi na manene onayo ngoro yakwa ikiyoro ni gikeno Victor Kenothia ndende nyoroikagio ngono akehana ripoti Victor Kenothia reporter ne wale reporter Victoria Rubadiri ndio rakiuta githungu Citizen TV ikiuria Victor what is happening Victor ile ambulance kiurite githungu kiorire Victor Kenothia salimike sana no kore andu ukinya githungu ikariganira gio githungu kiria giothe Victor Kenothia oi kiorire hau mwisho turia kwina ambulance ndaraigwa ni kiarorio studio ndio bururi mugimare toire kona ndende nyoro Victor Kenothia haya he's our guy neguo atira ithimu no koraga riri mundu raria ruthiomi ru ndiraria naruo mundu amurakaru aragia githungu fluent na kiroto-ini na ugithie na njira meciria-ini ri ringi ugithie kuria wira ri nduhitagia nginya haria hena koma until uthie riu ufacane na uria urakuhe wira ati thomete nginya ku. So what is your name? Simon Kamonde. Which level of education did you read? Form 4. So what can you offer our company? Actually, I was born the fourth person in my family, and I am come here because I see you in Gazette advertising job businesses, and actually. Yes, I can work under pressure, under minimum pressure. So mundu ageciria ni ciragia wega. Antino kinya kwaria. Yena koro kwaria Victor Kenothia. Ngohero gano. Ari toka mwena waku wa Karende. He gabiza ndona wiki. Ndokauga hau ari muteme kuguru. Akuru gwaku ni kurangenirie. Akarende ni muteme kuguru. Akarende tuania. Hau ari muteme. Kana wateme tondu gabiza kau ndona ri. Kena thuti. Iyo ni thuti kana ni dust coat. Ni thuti ndekirite. Kana dust coat. Ni thuti. Kabura usikana dust coat. Yana guga wale nas. Ndio wale nas. Ni thuti ndekirite. Na wi nyumba. Kawari muhiku. Kawahikite hindi iyo. Kana kwa watemeirwo. Kana muthuri wa gutamira kuguru. Ndingemuonia. Ona ndokinjira TBT. Ni wakona ndari koma muthikiriria no athie hau Inoro. Page ya Inoro arona ndaga posti. Ngwira ciro aure kirema kiu mbica. Kana muthuri wa gutemira. Kana kio thoiri athuri u. Wakarende. Guy. Ku wari mucie wari nyumba. Tondu ni kwaritwo nginya macuka meho mari mahua. Wari wife material. Muthuri akira kwamukira wega. Agigutema agikuingata. Mane gutemwo. Undu ucio ndaire ngihoya. Kugoro gwaku ri gwakurire mbia cigana gutuma. Gutuma banja. Gutuma banja eno ya kuguru wari igwa mbia. Kamonde tigana nani. Ndiraria. Ndiye
no wathekerera handa kwera nie TBT ciakwa ihana-ine na cia riu nie ndire Ogania ndare moiku. eni Ngigatwo. gũkũ nĩ gũtemwo nĩ mũthuri ndarĩ na bata nawe Nĩ kĩathũire. kĩo thũire athuri ũguo Naririkana. waririkana ũrĩa gwĩkire ĩkũhĩnja wahĩnjĩte Nĩ mũhĩnju ĩkũira. ĩkũira wairĩte Kina ndoa. na kwĩyoka ndwahonete kũgũrũ tondũ he ũndũ ũkũigĩte mbica-inĩ ĩyo ũndũ ũkũigĩte gũtiahonete ndumo no niĩ ndakwĩra niĩ mbica ciakwa cia tene na cia rĩu itiũranĩtwo Itirĩ na ũtiganu. niĩ ndiandĩke ona nditinda ngĩandĩka Facebook atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa nyona andũ magĩposti atĩ before and after Same girl, different seasons. the same boy Different seasons. ngĩtinda We ũrĩa wahanaga tene. niĩ ndirĩ ndĩracenjia atĩ gũcenjia kũu tiga no ndari ciongererekete tiga nderu na nĩ warate Wende tũnaimenyithia. ndicenjetie atĩ ũndũ wa gũtinda ngĩposti Facebook yakwa ndamageithia makaiganĩra niĩ TBT nĩ ngaposti next year rĩu ici rĩu Tondũ thaa ici ũhana. o ũrĩa ndarĩ Umesalimiwa sana kuna andũ aingĩ no me mũtambo-inĩ. Matongoretio nĩ Esther Du. nĩ ndageithĩka sana Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũretwo good morning Stanley Wachira wa Murata Butchery mwena wa Shamata nĩ akũgeithia mũno. Yes. Kariuki Mũcũthi wa Gathambi nĩ akũgeithia. Ndũra wa Mr Kamau Kenaria mũtambo-inĩ. Honorable Serafina Kenyanjui Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ wageithio nĩ Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Yes. Ona Joram wa Gĩkomba arauga good morning geithia Kamonde Kĩmotho lefty nĩ akũgeithia mamuno. Nĩ wageithio nĩ Jathimana ekaharia Ruby's flyover arauga mũtambo-inĩ. ona mũndũ ũgwĩtwo wa Cash Dota aranjĩra ngũgeithie sana na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Recho Jenga from Iraq Baghdad na mũndũ ũgwĩtwo Honorable Sarafina Kenyanjui. Thank you. Dante Chris Matgao Jerry na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ nĩkĩ kĩa gũthekia karĩndĩ Visa gaka. Virginia King wenu weyona Ageithio nĩ Magici. nĩguo cia meha Mase Kariuki abotige nani. acio arageithio na maruta kũ nĩ arĩa mokire kũng'etia gabica gaku ga TBT toka ibica-inĩ ya wakarĩndĩ mũnjĩra kana ũtinda stikoti akĩrĩte Kenagĩra aruta borithi we. na mũndũ akĩhũrwo mbica nĩ yahũragwo best mũtheru biũ Atiga ũguo. Nĩguo nginya ndigaposti Facebook kũrĩ. Iti ũrĩa ndahĩtũkĩtie. ũikarĩire guoko gwa gĩtĩ Ĩrĩa ndakahĩtũkĩtie. Ndarĩtia arĩ korwo nĩ thĩ ng'ima. Ũrĩa ndaivĩte. niĩ ndũkananyinĩre ndakwĩra thĩna wa gwitũ nawe ũkaganaga wakwa akirio nawe ũmerage Andũ wehoro wa wĩngũ ũtige na mathĩna makwa. Gũkina ndoa. nageithie nĩ kũi karũri Nageithĩka mũno. angĩ atĩrĩrĩ hau tuonie kĩrema Gĩkĩ gĩkũ. Ndiramonia. magĩkĩ kĩrema ngũkĩina mwaka ũyũ wothe Mwenda control. nginya rĩrĩa ũgatwĩra kũrĩa kĩaumire kana nĩkĩo thũire athuri ũguo tondũ mendete ona hanini wĩigua kĩhiko kĩa gwetwo kanuma nginya twĩhobĩa nginya tũtarĩ one ndakũgwetera kĩhiko kanjũria nĩ gĩtũũ kĩu gĩa takataka kana nĩkuo watemeirwo kana nĩ mathainirwo wagũtemeire agĩkwĩra ũrekie mũrwe Na sister yake. kana sister indirwo Kana kũmbanĩrwo. kana nĩ bamĩrĩ ĩyo yendete kana we wahinyĩririe mwana wao atĩ mũtemere ũyũ rĩ ha cirũka wone Asa. Kanini rake agakwa we
Ugishitwa na mikada Oya gekuo Gako kitohore Eketuri mairiku Muno na garigane Dakaya uketigua Newe Nawe wiki Newe Nawe wiki Korona jine no nyinire Rwiboro todo niwe Rwono zarie no zarire Oro waku Newe Nawe wiki gai Arata kwa mazareire makinyanika Makijabia kuria deni Nawe morata mwega dore wanogio nini Kere tegiri komi Newe Nawe wiki Nawe wiki Korwana jine no nyinire Rwiboro todo niwe Rwono zarie no zarire Oro waku Nawe wiki gai Dariana gehu bagu Waitare kene Motorere wabina Ukinki uruko Noke onye goro Mwadani ukidora Newe Nawe wiki Nawe wiki Korwana jine no nyinire Rwiboro todo niwe Rwono zarie no zarire Oro waku Nawe wiki gai Etagwo Joyce wago Karori roretagwo we niwe Ngai beautiful song so adimenyaga kuria Joyce wago athire na nitumumisaga muno mundu ukimuona ni amwira nyageithio kwa Inoro si ndio Oya samyo ore na jigweru Niego hakudi koima Utore nyumba yaku gai Dera hahira Wega na utugi waku Newe Nawe wiki Nawe wiki Korona jine no nyinire Rwiboro todo niwe Rwono zarie no zarire Oro waku Nawe wiki gai Basa githa giki kia mbere ni kuinikira kirainekirira ani wageithio ni Esther Du muno Nidageithika. na Esther Du hena miario araria igicugira ngui ati lakini wakarende tene wari mukuru muno Njoki Murigia Santa Niki Esther Du wake decide kwaria ma ndo ndaragia ma mbere ya Njoki Murigia aranjuria guturia kana ni muithikiri wa ndarurire maguru aca nĩ gũtemwo no niĩ ndĩramenya kĩa mũithikiri ndĩkĩũĩ na gũtemwo na mũmũtemi nĩ arĩte gũtema deep mũndũ mũtume ndigi ona ndakĩrigwo ĩkĩraga kĩratũ atĩ ũyũ Mara batie gũkorwo ĩna kĩratũ kĩarie biũ smart girl nje kira kamonde na gĩkĩre magĩaku mwaka ũyũ nginya December smart girl nje Anjiro Muini akugeithia Nĩndageithĩka. Masikariuki mwitagwo Olivia Kefas yes ona Mary Full Force wangu-ini makugeithia muno nĩ ndageithĩka sana acio ni amwe arĩa mekuria mwena wa Facebook na nĩ wageithio nĩ Skyla thank you Mama Blessed asanta na mũndũ gwĩtwo Jenga thank you na mũndũ gwĩtwo Dante Chris oh othe maroiga megũkũ Aha. nĩ marenda kuona kĩrema no mundeire No. tukiraunch gĩkĩ no lounge gĩkĩ ona niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte tũraunchi nĩ kĩnene gĩkĩ nĩ kĩrabatara igongona Blue Spring tũraunchi kĩronda kĩa wakarĩndũ no tũraunchi kĩrema gĩkĩ baitha no gĩkũhe mbia tondũ gĩkĩ no gĩtũme wĩiguĩrwo tha ũcaĩrwo nginya nĩ ahecimiwa Martin wa Janet akũrehere kĩndiki
Orarwa Kendiki na kururia Kendiki oke na matano kururia ongerera 100 turaunchi kirema giki giki no turaunchi wakarende tia komera kiheo ego no ruthanjite ruria rwanyitetwo ni Musa We go. let's go let's go na kirema giki giaku watuko maria mari kuo we wari riri kana wari kuo hindi ya mau Wahotanirwo bara. eno nĩ bara ĩno nĩ wahotanĩirwo ĩno nĩ tha Ngai Ndio wekando matinyo ndagiere. we go uga let's go let's go Alafu ni wehokeire andũ arĩa wendete no hete wĩigĩrĩrĩki nĩkĩ wauga cindwe ona mũndũ wanyu agĩtemwo kũgũrũ ũngĩmũguthũkia thibitarĩ na kĩ we go kori we arĩa hĩndĩ ya tene ũngĩakuirwo na we go ũguthũkio kũrĩa thieta wakomire thikũ cigana thibitarĩ nĩ wokire kuonwo ini rose ona magũtema nĩ mageire mũndũ wa gũka gũkuona ũngĩmera atĩa meciragia nĩ gũgũbutha Mugane gũgũbutha ũngĩmera atĩa mweciragia nĩ gĩgũbutha kũgũrũ Mwana ndĩrakũria nĩ thigĩngĩ. thigĩngĩ cia kwanyu arĩ ithanwa kamũirigaga na ithanwa kamũirigaga na mathanwa na mabango Ũrĩa wandemire na gatarĩ rũkũ. we go let's Yene go thaithano. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene Mutare Inoro rũcinĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano na tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha mũno kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kwaroka kĩeha kĩnene itũra-inĩ rĩa Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thutha wa mũtumia ũmwe kũraga ciana ciake 2 na njĩra ya gũcikia rũĩ rwa Mathioya. Mũtumia ũyũ wa mĩaka 24 aragerire ngero ciana ciake cia mĩaka 7 na mwana ũmwe nĩ wa mĩaka 7 na mwana ũcio ũngĩ nĩ wa mwaka ũmwe na mĩeri 8. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Victor Kinuthia ũrĩa werekeire rũĩ-inĩ rũu rwa Mathioya kũrĩa mwĩrĩ wa kana kamwe wakorwo ũkĩoneka na nĩgetha tũmenyithie makĩria. Geithĩka Victor na ũtũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere megemaine na ndeto ĩno ya kĩeha. Thank you muno Fidelis nimo otoguo uratarĩria nĩ atĩ mwena wa Gatitũ gũkũ nĩ wadi ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrokire kĩeha kĩnene na maithori thutha wa mũtumia wa mĩaka 24 gũkorwo oragĩte ciana ciake 2 na njĩra ya gũcikia rũĩ rwa Mathioya. Nĩ kana kamwe nĩ ka mĩaka 7 nako kau kangĩ nĩ kana ka mĩaka ka mwaka ũmwe na mĩeri 8 na ndagĩka ĩno nĩ hĩndĩ tũirima-inĩ tũikũrũkĩrĩire kũrĩa tũrerwo mwĩrĩ wa kana kamwe ũrĩkĩtie kuoneka amu kau kangĩ nĩ gakoretwo karutwo rũĩ-inĩ. Twĩna mũtumia wĩ haha twambe tũrũgame wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku tũtarĩrie kĩũndũ gĩkĩ mũkĩiyũkĩtie na njĩra ihana atĩa na nĩ atĩa gũthiĩte. Okay, njĩtagwo Agnes Wanjirũ muthuri etagwo Wandua nĩ kĩũndũ gĩtwĩtĩkĩrĩte kĩeha biũ tondũ ira hwaĩ-inĩ kũraugirwo mbuna kũratuĩka atĩ mũtumia nĩ aikia ciana 2 rũĩ na kamwe twarĩkia ũkaruta hwaĩ na rĩu kamwe nĩko tũikũrũkĩte nĩgetha na gatuĩke ga kũiyũkio na nĩ ũndũ wĩna kĩeha thĩinĩ witũ mũno. Kũratuĩka nĩkĩ kũrathire kana mũtumia ũyũ nĩ kwararĩ?
mutumia uyu tukigwa aratwira ati arari kundu gwetagwo Sabro ni kwa arahikite aroka araririra na riu arakinyire guku na akinya guku araikuruka rwiri rwa Mathioya no thwa wakugwo Buna kurio kiurauga ati ciana andu athamaki macikia turakimuria andu athamaki na gutira athamaki utuko ciana ciguthiete tate ko turakiona ati ni itua ria mwene na turaigwa kihakina mundu wa mutumia ucio kiko kiwa rekire na riu mutumia ucio kana ucio rekwirwo kugera ngero icieko mutumia ucio ni akwanirwo kana karanyitirwo kararutirwo hoae riu koguo ni aikukina thirikari riu nigirikagena ko turathi kwara kuria kare tona ko nikarutwo ruwi thengio muno ni ngukorwo ngimenyithia muthikiriria wa Inoro FM maria megukorwo makiyumiria wona twakinya haria giko kiu gikikire tutitigetie hanene tukinye kuo tuikurukirire kundu kwina irima nene nigetha tukorwo tukimenya maria mothe megukorwo magithie na mbere utangikorwo na kiuria ngucokerie mwaro kuma guku Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia Nĩ ngatho muno Victor na hatari nganja nĩ ndeto cia kieha na no tugugithie na mbere na kunyitanira nawe na nigetha utumenyithie maria megukorwo magikiyumiria kungi nakuo muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dagĩtarĩ SK Macharia ni aroka gucera muciĩ kwa mutigaire Prime Minister wa tene Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti ya Siaya. Dagĩtarĩ Macharia amba gucera kaburi-inĩ ka Raila mwena wa Kang'oka Jaramogi mbere ya guthie mwena wa Opondo Farm kugenera mutumia wa Odinga niwe Aida na family yake. Na Dagĩtarĩ SK ni arahite thiriti yao ya miaka mingi na Odinga akiuga atigeirwo Raila na mũrũ wa nyina Oburu ni ithe Jaramogi Oginga Odinga. Whenever you have been hearing rumors, Akikuyu called SK even during Matiba's time that is supporting Raila Oginga Odinga or others during Kibaki's time and Uhuru's time that I'm supporting Oginga Odinga is because they are my brothers. They were left for me. And she testifies to that by the father, Oginga Odinga. You take heart, Mama. Take heart. Thank you. We'll fight him there. He's a great man. He was a great man. Just like his father. Like father, like son. He was a great father. For this country, he has given to this country what we don't know. Maybe the history will tell us. But for now, we don't know anybody else who has given that much of his life to this country. Na Aida ni acokeirie Dagĩtarĩ SK ngatho akiuga ni mathabarĩ ya urata wao yambĩrĩirie miaka mĩingĩ. I want to thank SK on behalf of the Odinga family. I want to say a big thank you to SK Macharia. Now, the story of the Odingas and SK goes a long way. It started way back in the early 90s, 91, 92, and so forth. And SK has been a close friend of this family. I remember in early 1992, sometimes in March, when, do I say I lost my job? Or I'll say I was sacked? I was sacked for the second time. The people who reached me first was SK. When that happened, I moved to Ajip House, where Jaramogi's office was, and SK came there. Na muingi tauni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia ni ũrĩtie a Kenya othe gũikarania na thayũ thengia ya mĩario ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ ateti ya mũgayũkano. Mũkĩrĩire gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na mũrũnawe wa Homa Bay Gladys Wanga makiuga mĩario ĩrĩa maraikanĩria ndĩrarĩmĩra ũrũmwe wa kĩbũrũri ĩndĩ nĩ ya kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya icigo kana ndũrĩrĩ. Morĩtie a Kenya othe kũrũmĩrĩra nginyo cia president wa nahau kabere Uhuru wa Kenyatta na mũtigaire Raila Odinga arĩa marakoretwo makĩrĩmĩra thayũ na ũiguano wa ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya. Mongereire atĩ mĩario teno ndĩbataire gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ atongoria a ngathĩ ya ũgavana kuona marĩ na arũmĩrĩri aingĩ mbeũ njĩthĩ mamehokaga kũmonia njĩra ya ũtongoria na nĩ mũtino makĩmerekeria njĩra-inĩ ya mũgayũkano. Ithuĩ tũrĩ ta andũ anini nĩ tũrathoma politics iria iroka na nĩ twenda gũthoma politics itarĩ na ũkabira orona hanini na nĩ tũtingĩenda kũgĩa na mũrũgamo wa kĩkabira. We mwena Gladys Wanga rĩ harĩa mũrenda gũcokia bũrũri ũyũ rĩ tũtiramenya nĩ ha tondũ mũrauganĩrĩria ndiĩ nĩ ta kĩ. Ithuĩ tũrenda andũ makona thayũ, ndikwenda andũ mararia mĩario
iramahĩngĩca kũhũrithania andũ bũrũri ũyũ tondũ nĩtũkwenda tũkorwo twĩna thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ maũndũ mena masikitiko mũno kuona atĩ ũmũthĩ gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ na gavana wa kũrĩa gũndũ gũgĩtwo Homa Bay County atĩ moete stage rĩu gũikanĩria ciugo cia kũrehe mũgayũkano gatagatĩ ga ithuĩ andũ a Kĩrĩma na andũ a Nyanza. Ithuĩ twenda kuga atĩrĩrĩ, ĩyo ti stand ya andũ a Kĩrĩma na ti stand ĩyo ya Gladys Wanga ti stand ya andũ a Nyanza. Icio nĩ stand ciao wenyewe tondũ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra gũcoka kũrĩa twarutirwo. Nĩtuonire amukira mohoro mangĩ kĩhanda thaa thita mĩaraho njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na ni the Super Lady Mugure wa Karuiru. Barabara ya Southern Bypass nĩ ikahingwo mũthenya wa Kiumia kwa ihinda rĩa mathaa 14 akuhe mweke ihenya rĩa Standard Chartered Marathon gũtabanĩrio barabara-inĩ ĩno. Ihenya rĩrĩ rĩgĩkuruhania marathon ng'ima ya kilomita 42, nuthu marathon ya kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 21 rĩa ateng'eri marĩ na wathe magĩtũmĩra tũkari twa wheelchair na mahenya makuhĩ ma gwĩkenia. Kũhingwo gũkũ kwa barabara Kiumia gũkianĩrĩrwo nĩ commandant wa traffic mwena wa Nairobi Joseph Chio. Na athaki a bũrũri marĩ na wathe wa kũigua na arĩa macagũrĩtwo gũcangararithia bendera ya bũrũri macindano-inĩ ma mwaka ũyũ mwena wa Tokyo Japan nĩ magunĩkĩte na mathomo kuma kwĩ ADAK gũtigĩrĩra nĩ methema na indo ingĩcũngĩrĩria makorwo na mageca ũthũrimi-inĩ wao wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa ngananie nĩyo doping. Captain wa timu Isaac Atima akiuga rĩu nĩ makũranĩte indo iria mabatiĩ gũkorwo magĩthema mbere ya hĩtahĩtano icio. This meeting has assisted us to understand what substances to avoid. We have been trained severally, and I believe as an athlete I need to run clean and to work on my training without using food substances or other substances which are not beneficial to the athlete. And even I want to take this time to thank the government for helping and supporting us and also looking care after us. We are very much grateful. We want to promise the government that we will bring medals. Mashindano maya ma Tokyo 2025 Summer Deaf Olympics marambĩrĩria tarĩki 15 nginya tarĩki 26 mweri ũkĩte wa 11. Kenya ĩgĩtũma timu mĩthako-inĩ ya mahenya gũtubĩra golf, basketball mwena wa airĩtu na handball mwena wa arũme. Na shobitika cia gũikia ngundi kana ũrũi wa ngundi cia gĩtarũ kĩa Africa mĩena ya irathĩro na Africa ya gatagatĩ nĩyo zone 3 igatirihwo rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Gymnasium. Kenya magĩthiĩ na mbere kuonania ũkari wao makĩandĩkithia moimĩrĩra matiganĩte. Robert Wamaina the center forward nĩ aramũrĩka athaki a bũrũri no harĩa makinyĩtie ngucanio-inĩ ici iria igatirihwo mũthenya wa rũciũ. Mbĩtĩka cia mũthako wa ngundi itigĩte athaki a gũkũ bũrũri-inĩ na gwĩtũma kũnene ũmwe wa athaki yarĩ Faith Nafuna ũrĩa wĩingĩrĩte nginyagia ikereka rĩa mũthia kana finals. Kĩũria kĩnene arĩ kana hihi nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩtiria mũthako-inĩ ũyũ wa ngundi. Hizi nchi zingine walikuwa wanatutishia huko kwa mitandao, wanakuja kutudestroy sisi Kenyans, na pia pressure kwa mafans. Walikuwa wanasema ni lazima tubakishe title home. So I'm going to the finals. Mentality yangu ni kuleta hiyo gold kwa sababu pia wa Kongo wana mbwembwe sana. Wamekuja hapa kutuchezea Lingala ilhali sisi hatutambui hiyo. Hii title lazima ibaki home kwa sababu hii Kenya tunajiamini as we are the host. Gũkinyĩria rĩu timu ya airĩtu a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yonanĩtie mwĩhoko wa kũrirũka kerĩ kwa mũthako ũyũ thengia wa airĩtu aya kũgũmĩrwo nĩ ũritũ wa ngundi hiũ cia airĩtu kuma mabũrũri-inĩ ma Uganda ũndũ ũmwe na Congo. Kocha John Ochieng akiuga ona ũritũ ũyũ ũgĩthingithagia airĩtu a timu ya gũkũ bũrũri-inĩ arĩ na mwĩhoko gũkinyĩria mũthĩ wa Juma Kiumia gĩkĩ kũrĩ na thahabu kĩhĩri igatigwo gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũhotani. Hii finali tuko na positive mentality ya kwamba nothing but gold. God willing, na tunapray ya kwamba Mungu atubless sana, ya kwamba wale ambao tunaingia finali
tutaenda kupata medal ya dhahabu ili tukeze kuinua pia mchezo wetu wa boxing juu na pia taifa letu juu, bendera yetu ikapepee. Watu wa game Kasarani hapa ni bure, hakuna malipo, wakuja watupatie moral support, kwa sababu tukishinda hiyo siku, kwanza kama kesho ni semi nyingine, kuna finali siku ya Friday, akulipwi, wakuja waone vijana wetu venye wanafanya. Athaki aya riu makionania gwituma thengia wa kurumio ngundi tare na kihariro indi athaki atene aria ni Taron na Kusa makiuga mari na witikio athaki aya no maririrukia federa muthiaini. Sina wasiwasi yoyote, hata kama nimepanda weight, najua ndang'ang'ana huko juu na mimi natarajia ushindi finali. Encourage wasichana wadogo wenye wanafanya debut, wengi wao nimekuwa nikibonga nao, nimwambia tu bora uko na hata, hakuna kitu ngumu, hakuna mtu anakuanga napanga kwa ring, ni ngumi, na hiyo ndio imefanya nimekaa kwa boxing for so long. So nimekuwa nikiwaambia hata hao, nataka time sisi tunaacha pia wakuwe na hiyo heart tulikuwa nayo yenye imefanya maintain boxing mpaka saa hii. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tufa wa mathako, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Na muthiaja wa bũrũri nyabara wa kĩrabu kĩa Liverpool Ancelotti nĩekĩrĩte mũkonde kũgurura kwa mũthaki Alexander Isak hwaĩ ndagĩka-inĩ cia gũikĩria hingo ya ngucanio yao ligi-inĩ ya Champions League magĩthaka na Eintracht Frankfurt kũrĩa maramakandire na bao 5-1. Isak marambĩrĩirie ngucanio hamwe na mũgwĩmi wa bao Ekitike na aracoka gũcenjanio na Federico Chiesa. Mũthaki Isak kuma athamĩra Anfield ndakoretwo acokereirie form yake kuona abungĩte oro bao 1 ngaragano-inĩ cia Carabao. No, if he wasn't red zone, we wouldn't have played him. But you try to prepare players for once a week football. But if you are Liverpool and you play every 3 days, or normally 3 times in 8 days, but we've been quite unfortunate this season that we have to play 3 times in 7 days. Then you try to prepare them for that program, which is not always so easy if you don't have pre-season. So that's what we tried to do, and we thought he was well prepared for that, but the margins in the top are small, and I'm hoping that this doesn't have to be that bad, because if he would be out now for a few weeks, that would throw him back or put him back, I don't know how to say it. So let's wait. Ebamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtaria njata the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni twari uhoro wa maguta ma nathi manenju gutire mundu tamenda na twana mehaka muno tukirwo ni megutuma njuiri citu iraihe. Maguta mane makoragwo mega tianga na muno makiria hindi ria mundu arathambia njuiri yake kanera twitaga shampoo treatment. Maguta ma coconut ni makoragwo magiuka wega muno. No ni undu ni maguta maritu ni matumaga njuiri igie na giko na ihenya kana ikongania giko na ihenya nikyo gitagwo na kimonimoni build up. Kwoguo kimahaka matiendaga kumotwo me maiki na ni makibataraga mundu agathambagia njuiri yake kaingi ni amwe ingikara na build up njuiri yaku ni gutwikanga itwikangaga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamode wĩ mũirũ ithuĩ na kamode othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. We fundi
wĩ mwaki wa nyũmba nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukira SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ningũnengerwo container. Nie ndeciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio no reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0027276. Mũrĩmi wa mbembe rĩu nĩ ihinda rĩa kũgunĩka kumana na ũrĩmi waku wahanda na mbembe cia Pundamilia 555 kuma Sidco irakũhe magetha maingĩ imera-inĩ ciothe. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725658930 kana 0706032109. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Korwo Mathare nĩ kũrĩ ndawa cia wendo, niĩ Kariuki ngĩtũra njarĩte raini. Korwo Kenyatta nĩ kũrĩ wondi cia wendo, nĩo irimũ ĩkĩnyate ngĩhana mũciĩ. Tũnamenana na arata nĩ kwaria ciaku, tũhĩtanirie na andũ aitũ igũrũ rĩaku. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũmagĩra mecenji, nyitaga mũtwe ngoiga mbu ngatwarwo wondi. Niĩ nĩ wendo waku ũnyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge. Sweet ndũgĩũke mwendwa, ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie. Sweetine unyumanagia Jarumi yaku ingĩmĩona ndotaga nawe. Nyonaga mbeca no ndagwĩciria mũnyeni, ikaga bata itoĩ nĩkĩ waheire. Ũnyinagĩra tũrwĩmbo tũrĩa nyendete, story ciothe twaragia cikonie wendo. Na ndakũrora nyonaga ũhana mũraika, Konata mwarĩa nyina mwe mũna Mariamu. Niĩ nĩ wendo waku ũnyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge. Sweet ndũgĩũke mwendwa, ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie.
guciare tore uciaritwo ona igirogwo na menye ni rogi waku nikama kige na tuhe anage wendo ikigwa njohi ngwiciria wea ni mwendwa nimigaga thi na ngaigua tohonokete nirio kanjira ni ugoka gucera gwitu kameria ndawa cia toro ndigate raini ni wendo waku onyingirite ngahana mundu muroge sweet ndugiuke mwendwa uhure kisi nyumane haria ndigitie Ito ne tamake dumire odo igoro riaku anina tutietigana ingethie gwito mburo tidio na gathayo nekagiriro ta mundu rogairwo kwene tondu ne njui tho ciakwa na iranyandama ani murata wehinga matondo kaigwe muthenya witu wakinya tunage gwakwa inokonora nganora ni wendo waku ni wendo waku onyingirite ngahana mundu muroge sweet ndugiuke mwendwa uhure kisi nyumane haria ndigitie ayaya Baza etagwo Joseph Kariuki wa Kiarotara rwetagwo Ani na nĩ kũrĩ Ann na nĩ kũrĩ Ani tigwo nĩ kũrĩ Ani na nĩ kũrĩ Ann yani icio nĩ nyĩmbo igĩ tofauti rũrũ nĩ Ann nĩ kũrĩ Ani marĩtwa mũiti mũndũ ũmwe aca kĩgonie nĩ kũrĩ Ann na Ani na nĩ kũrĩ Ani ndakũra Kiarotara rĩ nyĩmbo igĩrĩ nĩ arĩ Ani na nĩ arĩ Ann rĩu tũrathaka rĩ nĩ Ani nĩ Ann Ani rĩu twathaka aca rũrũ twathaka nĩ Ann rũrũ rũngĩ naruo nĩ Ani ngonie kĩa rwa Ani twathaka kĩ Ann so tũracaria Ani ona ithuĩ nĩ tũtiramenyania tũracaria Ani tũmũcarie basi tondũ rĩrĩ niĩ njũĩ Ani rĩ na Ann nĩ ũndũ ũmwe aca ena Ann na Ani na okay kana we aminaga andũ aca tiga tũigue rũrũ rwĩtagwo Ani Rĩu nĩ tofauti hena Ani na Ann no ciothe nĩ cia Joseph Kariuki wa Kiarotara na Mwanzo Boys Band akĩrĩ Thursday na Thursday koragwo throwback Thursday na bado koragwo inspiration Thursday twendaga kũrehera andũ gũkũ studio tũramenya tũkĩrĩkia gĩthainĩ gĩa thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie gũkuĩte ngoro mũndũ rĩu akinyĩte mũico tũkĩrĩkia nawe ũgakorwo nĩ wagĩa hinya ũgakorwo nginya wĩna kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko nginya kuona rũciũ ũkĩmenyaga it is not over
itagwo takanywereire every Thursday kuma githaine gya thaa 5:30 nginya kindu thaa 6:05 uguo tukomireria mundu umwe kana andu eri kana andu atatu uria tukahota twatithio ni Ngai ri tukauga uma muthenya mwega itiega hau au akiri hega thaa 5 muthikiririe na ndeka 48 ni mucio tugino tana Ino FM githaa gya thereka jitagwo wakare na ni jitagwo kamode na hena andu ingi muno mutambo-ini matongoretio ni Mburu Matigari arauga kundu gwitagwo Nyeri Town me mutambo-ini Recho Jenga Iraq Baghdad asante sana na ni wageithio ni nyina wa Brian ona ke mutambo-ini ni wageithio ni Jerry wa Gathuri kuma Deya ati ako mitamboni tena sana ni wageithio ni Helen na Ignatius ona ke guko ni wageithio ni Jackie Mahambo ni ndageithika sana Jackie Mahambo aratheka nyu ndwa rugano rwa kire mau ati ndare ndimutigete ni Miriam Wanyake Wanyama ni akugeithia muno ona John Kinyozi Juja Masto amekusalimia sana nitageitheka sana Jose Mokorino ni akugeithia arauga mathiko mwena wa Muranga Ithanga ma mwana wa Githae Mokorino na Ngai mahethayo noguo na ithu tukuga Ngai mahethayo kahinda gaka karito na magithie na magicoka amacokio ro thayo ni wageithio ni John Magi ati ako mitamboni tena sana ona Lucy ni arakugeithia kuma rwa Karanjira ngugeithia sana nimesalimika Lucy ona mundu ungiretwo Joseph arajira ngugeithia sana thank you so much onakura kwa 22989 na kwena andu makinyete na kwena andu aingi muno maraikara me silent listeners no methini wa mitabo copy wa kuma Giria Bwa Santa wishing success to all candidates sitting for their exams grade 6 grade 9 KCPE na KCSE ne Johnny Gari wa Hema kuma Kawa West na tuhamwe sana kora moya mutabo-ini haike hiki naitwa Nancy Elizafana kutoka Muranga Keharo salimia Anko Kamonde sana nimesalimika anti Nancy kajori gashushu gatundu South gacaragia Santa mithamo wa dudu ona kiaria gukuntwa muona muhonia tuko ndani geithia Kamode ni wa miti muhonia Saimo wa Murera kundu gwita kwa Mauna Roka Santa sana na ni wageithio ni riri morning wa Karidi na Kamode ni mhesha wa miri murungaro na tuhemo mino mitambo-ini nyundo wa TBT kabisa na wendi urageithio ni Fredericks Interiors murata wakwa muno thank you ajirona kia mitambo-ini atuthikiriria loud and clear SIT asante sana kimwa waja wa Githunguri Market na ke mutambo-ini Anthony Mwenda ona kiarajira ngugeithie sana ona Sansiti wa Matara Saimo wa Murera Mauna Roka ko mitamboni na arajira tiriri Anthony Mwenda ati we thauti yaku ri sauti yangu it is as beautiful as you are uga asante your voice is as sweet as you are thank you darling wewe tana darling no ni ndameta ira gukure ndakurugamia bururi Ndata na ira ndari ni gukuri wenda kurugamia bururi na tugeithio ni riri amugeni bitu thini wa studio dai kemwe peke yake wageithio ni George Muhia ni ndageithika kundu gwita Gatundu South na tugeithanirie Gatundu South ni wageithio ni mucina wa Chemist Water mucina wa Chemist Water ni ageithike muno muthuri ucio ni wa bata Olivia Kefaza arauga mokite muchipi ciake andu tarajioke muchipi yes amathekeragira hau no nyundu wa Thursday kitabe tuige rwimbo kado hanini no thutha wa ndagika ta igiri uguo tuko tugithie kuria kwa Gikoyo bereda ya mugeni witu thini wa studio atugeithie atwire etagwo atia na atwire umuthiri niki atuhaririirie good morning kohana atia ni kwega muno ni gwenda kumugeithia inyuothe hama ito njitagwo Lucy Jerry Kariuki Kariuki ni baba na njiritwo thino ngahika njitagwo Mrs Kinyeje kinene kiraihu Mrs Cockroach ata Mrs Cockroach Kinyeje Jerry wa Kinyeje ndoma M-Pesa ni Lucy Jerry Kariuki na nyumite Kiambu na ndi haha nigetha twaranirie uhoro wigie nderetu ya kansa ya nyondo mweri uyu mweri wa 10 niguo thi yothe yaragiriria uhoro wigie nderetu ya kansa ya nyondo na yothe inyitaga athuri na atumia na riu tuticonokaga twaragia ndetu cicararuku nyondo ni ta mutwe ni ta guoko ni twatigire kuigua hinya kuga kiga kiu tugitaga uria kihana nigetha andu mataukwo na matige guoya na moe ikinya we urari uhoro wa cancer ya breast niki kana ya nyondo niki tondu ndi mutumia wa nyondo imwe mutumia wa nyondo imwe nigukorwo ndi ndaluzire nyondo yakwa imwe through breast cancer mwaka wa 2017 yes na ngikara ta miaka 3 gwite kwaria nginya riu ndonire cancer is real na andu ni mararwara
magakua ngoro magate kirigiro makaga mwihoko tondu hati mundu ria yumirie ngikiuga kireke ndiyumirie no samba njuge ni ndi mutumia wa nyondo imwe ugo niki nigo bugwa makite ni kuga mutumia na nyondo imwe ino niyo fake no nigo kirire wekira niki we wajue ndokira ndekira thithie sete we fiti fio na mundu angimenya in fact mundu akurorete uguo ndungitua tigane uge tigane tuge he rwimbo rwenirwo nĩ Sirwanji akiuga ici irema cia mũtũrĩre koguo rĩu kĩrema gĩakwa rĩu nginya ndakĩembrace ũrĩa kĩhana na ngĩikara nakĩo na ngĩtuĩka at peace with that na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha twarĩrie athuri na atumia na community yothe na bũrũri wothe na arĩa othe manyitaga itemi thĩinĩ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. So cancer ya nyondo to atumia pekee magĩaga ona arũme aya ona arũme nĩ magĩaga utiganu witũ atumia nĩ atĩ kĩga gĩkĩ gitũ nĩ kĩnene kĩna flesh nene gũkĩra arũme no nao nĩ marwaraga na makamũkĩra ũrigiti. Thank you Lucy. Tago Lucy Jerry nĩwaigua arauga comfortably nĩ wa nyondo ĩmwe na nĩ thutha wa kũlose nyondo ĩyo ĩngĩ yake kũrĩ mũrimũ wa cancer. Haha nĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko tondũ cancer nĩ honagwo itiguo nĩ honagwo. Hena atumia aingĩ matũthikĩrĩirie athuri aingĩ matũthikĩrĩirie na mũno mweri ũtũ nĩ mweri wa cancer ya nyondo nĩkĩo twĩ nawe studio na tũkĩrĩkia in the next like 1 hour ũguo na tũkorwo twathoma maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa nginya mũndũ wĩna rĩngĩ mũrimũ ta ũcio ararigwo kwambĩrĩria kũ akarigwo gũthiĩ na kũ amenye cancer nĩ honagwo na rĩngĩ mũndũ wĩ hau ndarĩ athiĩ nginya testing kana ndoĩ kũrĩa angĩambĩrĩria ũcio nake onake tuko tukidili nake hawiti hega hau ni hega na they the whole community todo kogiugwa bure andu othe nio maimaga koguo onocio tari muhutie ri nocio muhutie ri nocio kuhiriirie hau ri na njire mwe kanengiri ekoraga ari okay iterengeini kiu riu koguo ni ithu othe turorende tweno kuma nikenjugiria rigitani kanitha bururi ciana sukuru you know everybody is in that circle. If you're not affected if you're not infected you're affected. Yes. Very good. Thank you. Turacokeria nawe thutha wa ndagĩka ta ithano ũguo mũthikĩrĩria ikara we stand by Lucia na nginya Bigi gakuĩte gũkũ studio tũtiramenya nĩ ciake no nĩ twĩtũkĩrĩkĩrĩria nĩtũkorwo iwa Kenyeri nĩ kĩarema twataũkĩrwo nĩ tũgũkorwo twataũkĩrwo iwa Kenyeri nĩtũgũkorwo twatarĩrio tũtaũkĩrwo tũmaũndũ tũu tuothe tũindo tũtũ tũmĩgĩga tũtũ tuothe akuĩte nĩ twakĩ kinya kiugo kĩarema kuma nä agåtåtarä tåindo tå tå tuothe akuä nä twa wä ra å rä kå na tå mbä gä ga tå tå tuothe å kä rä na tua studio nä guo tå korwo tå taå kä rwo nä getha tå korwo twataå kä rwo gä koyå kinyirä kä må thä nä kä aritå kä matä mathaa å ramenyithio nä Inoro FM thiä na mbere kwamå kä ra mohoro maitå oro ithaa rä handa nä guo tå kåmenyithia marä a meyumä rä tie gå kå bå rå ri-inä ona nja wa bå rå ri. Inoro FM nä kuo må ciä wa mohoro mathuthurie wega mena wå igä rä rä ki na makinyanä ru. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ oi ndoyo nao njĩrawe wa Maina marĩa mekagĩra ngothona nĩmo makũrũ na matirĩ itherũ nĩguo cira maũtuaga ta mbakĩ ona maũtuaga matatuĩte mata nĩguo oneũ mũthuri ũgwĩtwo OCPD rĩ nĩ mũndũ mũkenu OCPD Jenga OCPD wa Academy na mũndũ wakora wa Kenya Power Jenga wa Kenya Power araiga atĩa na nĩngwĩra nĩ tũrĩthiĩ gũcerera Jenga wa Kenya Power tũrĩthiĩ mũthuri na wega tũrume kega kega akĩrĩ nĩguo na gatherũkanga tondũ nderirwo ndĩage iya ni na tũraragia cia wari wa ũri ona ũihũri nĩcio cia kang'ei ano cia karegeire wai wari wari ũihũri tarĩria Gĩkũyũ rĩ arĩ na philosophy njega mũno nĩguo wĩka ng'ei rĩ ndũngĩaheirwo kĩrĩra kĩu ũtarĩkĩtie kũgimara meciria tondũ gĩtũmi kĩa ũrenda ũgimare meciria rĩ nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa mũthuri endaga rĩu mũtumia ndĩrakwĩraga atĩrĩrĩ eka ng'ei nĩ ũkagaterwo irio ciake nĩ atumia
nigetha rege kane akwaria umamenye mena githemba kia mutumia uri gukou kane kiugu kirahikio kwao no wathimagwo wi muiki na wi kangei na wi kangei iguru utaratuga karegeire kana ocino ria maitu kana ocino ria baba taru mutumia tene agerumira mwana ithiru etagwo Benjamin Kamau era kana otuetwo wethie Kamau komeno jau ino giko giki amurumi uguo guka we hakuhi hau ne gwathuka ucio mucie no wambirwo meani muitu jamba toro kwa budithio mitugo tondu ni aruma muthuri mwena mucie na nikio ciana cia tene ithuĩ tutiatuagwo maritwa magu acha twahegwo maritwa marika ria guka niguo maitu na kanjite arakarite na kou taru etane makungu ndangita no uguo no etanire irungu tondu nĩrĩo rika ria guka nĩu etana irungu guka ndangĩtĩka na ndangĩciarwo tondu turungu nĩ tuingĩ haha koragwo he gũtheũra mũthenda karakaria geke mwana kana geke mũnyina wa mwana rĩu na atumia na wayarĩ nĩ magurithagio kĩrĩra gĩkĩrikĩru yete muthuri e maundu mangiendaga apart from maundu ma wega na kwaririo wega ri ona kana kwaurwo kiria kana kiori tondu mutumia ha niho turahuthira wauri mutumia auraga murume na ndungiaurwo ni mukongi ona kana wa murwa nyukwa na ndungiaurwo ni mwari wa nyukwa ni akaura murume na ndungiaurwo ningi ni mwari gwo tondu agikwaura ri kaya murume agakiaurwo no na niki nyonaga hiki ni makiuga kwaura riu noko kiria gituma makina tutioi no unduire-ini witu wa gikuyu ikiretiria karegeire niho mabundithagio ru maundu maya ma kwa kubundithire kwaura muthuri kirio kana kio kuma na njira ni wira wa mutumia riu ninge mutumia no wihuragira muthuri ndukenda muno wi mundurume kuihuragira wi muthuri kuihuragirwo ni akangi nako tondu akamatahaga arume na nda arume matahagwo na nda ni kuruga wega ni gukaranga wega uguo wihurire wi kwa mukagwo cia mukagwo kana nduru cumbi kana ni ngagatuno cio ciaku niguo riu ninge o kindu gitagwo naguo warire tatari wari worire Benjamin waririe kwarirwo kukungi niguo riu wari wauri na wihuri maundu mandi mabundithagio kang'ei amini karegeire dini niyo nguru gukira kang'ei mutumia ni ahikiritie riu ona ni aruithitie karegeire ni aruithitie murume akiri kiambi kiogotho na no kiambi kiogotho ha ninge kiama-ine ni ta mundu wa ta wa ndundu niwe ndakwiraga kindi tukeria cia thuri ena kirira kirugamanu wega ena ogoni mundu mugoni muraguri wega niwe maundu maingi na ndangithie riu ninge itaha tondu ni muthuri tondu itaha ria ria ngerawani niguo nikatuga kama timone okangiritia athuri riu uyu uri murumeri ni kiambi kiogotho koguo nake na kirire gia atumia kiiganiru nyungu cia muhiriga yao cia ukimaino waharagiriria mwere wa ucuru wa muhiriga no waharagiriria ona limaruga ma muhiriga nio makagia mwaki ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi no tukuka tutirithie hau gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nindi kamwishabuno ucio niguo unduire witu thaa cigana nĩ thaa ithano na ndagĩka 41 kana thaa thitetigĩtie ndagĩka 19 mũcio tũginotana Inooro FM ngatho cia mwanya harĩa hũthĩre mũthikĩrĩria nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku na tũndũ ingĩ mũno me mũtambo-inĩ na marakwĩra hugs girl hugs people are giving you hugs together we win yes wow ndakũrora ndũmĩrĩri cigana ũna haha nĩguo tũke kũrĩ we nĩkĩ kamũrekio ũramaka ndina maka niĩ nĩ Ngai ndĩrakenera nĩ kuona atĩrĩrĩ it is possible even what people see that it is not possible ona Wanjirũ Moi Jackie Kate Lady wa wĩra Njoki Mũrĩgĩ Esther Du na mwĩtagwo Sonia Njũgũna Terry Ng'ang'a marauga hugs mama. Thank you so much. Mathi apasire na breast cancer by the way. Sorry. So nikoragwo very deep to me daigwa ya gwetwo anytime ingeigwa breast cancer ya gwetwo ajidirikanaga mathi. Andikio no nyende andu aingi muno mataukirwo ni murimu ucio niguo to save lives as much as we can.
sorry muno ni gutigwo ni mamu wanyu ni breast cancer. It is okay. Muturire ujuga ni maita meri. Kwe urigitagwo agukira na kwe urigitagwo na akaga gukira na ni wega riu tukorwo na thayo ati maundu ni meri na it is beyond us tondu ondo ri he uria ringi nyene ikoragwo yugite ugathi uhana koguo kuri andu marigitagwo na magokira tani na kuri andu bado marigitagwo management magacoka makaremwo no ithuothe tugathi kwa baba tutari mwiri-ini uyu koguo all of us niguo njugaga we are on transit in 100 years igiuka utigakorwo kuo whether wari na cancer kana ndwari na cancer koguo ithuothe ni turathi ninyenda kumiriria andu ngame twi hamwe rugendo-ini ruru no aria matuika matigari no nginya tukirugame turute wira uria twathiririo turute. Wanyitikanire na murimu wa breast cancer ri? Ndatigithirie kugithia my last born 2016 December. Na mutumia itia kuongithia ri ithe hakiri tifatie kwira hakiri nyodo na the brain hormones dio produce milk. Riu cethie na mbere na kuproduce milk na ngicoka ngigia ngai imwe haha thi wa Njegeke which is normal. Atumia ni magiaga ngai matigithia kuongithia wakahinda ka wiki 2 kana 1 igacoka riu watuiria ugacoka normal. Ngai ene kire ya guthira koguo ngituika concern ngithie thibitari ngithi ngirorwo makinja no ko ni mastitis tondu ni hindi atigithie ki kuongithia kana koguo ngirwo no ngithie njeterere kahinda kaiganona no ndietereire reason being ndathie gucaria second opinion koguo ngithithie thibitari number 2 makinjira hindi riu ndagia kanyamu haha iguru wa nyondo makinjira macio ni maguta na it happens that mundu mutumia ni ekaga atia ni agiaga na meguthinja marute ki tumaguta tu athomi matwitaga fibroadenoma aya ni ndakiregire kuhika guthoma ngihika no wega na riu riu ndagitari ngiye thini kuruta ri akiuga it is not what they expected na ni ndaiguire tondu ndakiganditio hau nyondo-ini riu agitinia kanyama kanini akinengera kindware gagathimirwo nigetha mamenye ni kigiki na riu ndatora ndathimirwo niguo imire ni cancer ya nyondo na ni njua uti kindu kiritu takwirwo ina cancer ona kuweta kiugo ta kiu undu itana kwirania ati hindi yo mami tu nake akoragwo akibattle cancer ya mumero riu nona muramionaga imuci haha na riu niwe in person na ngwisia it was very difficult for me and ndirikanaga ndoya macokio ndikari handu bara-ini ngikara bara-ini uguo mutumia wahituka kijue niki ndihota kwaria ni kurira no amenya riu ina kaundu na ngugu ni yokio ni tinda akirwa niki gikirathie na mbere ngimunengera maratathi akijira I'm sorry akijuria kana iwo ngikirugama hindi yo maithori ri ndaimira ri ciothe itukanire guku and it is human and it is very normal niguo njiraga andu no nginya kanyitwo ni kihani undu wa kiundu ta kiu koguo akindwara handu akigurira ranji na reke njuge mugaga ucio ndwendirie kindu ni uria ndariraga no uria uriraga wirekereirie uguo niguo ndariraga makinjuria twite mamu wanyu mareta mami wanyu uriku mami wanyu nake twite sister ya mureta twite muthuri waku asa makikihe kahinda ndakirikia makinjira ukwenda twite ungimera mete tata witu ikaraga githiria riu ni okire ajira tugithie riu hau no andu matiaragiriria maundu maingi riu ni kimako ngigithie ngikirarangirira muthenya ngiruci ni makinja riu jeri haha hena githaka na no nginya ngituika na riu ni ugutiga kurira ikinyo kuoya ni wero stage k imite grade 1 na but nyondo ya duto inene yeko testing ya stage 2B yes 2B riu my aunt Mike jana nginya hurane ndukanie githaka kiriku githaka giki hindi ukaina mugomo wa nurses countrywide 2017 in Kenya koguo thibitari ya active ni cia kibinafsi no cia thirikari no nyendete gutumira kandi NHF tondu indo ciothe tutikiroreirie mukuru nigetha nyoneka ni guteithika koguo ngithingiara raini Kenyatta ta andu aria angĩ othe na ngioneka na ngingira na ngirengwo nyondo ni njugaga tuikagiria mahiga kuraihu no utakuhiririo kamenya so the first step yari kurengwo nyondo kana hena other procedures wathire through
yakwa ya mbere yari kurenga nyondo ndagitari wanyonia njiri atiriri ni kurenga nyondo akijira thiĩ ndĩrĩrie wiki ici wĩrĩrie ndarĩkia kũrĩra njuke no ndũrĩ wona mũndũ tarĩ nyondo ndũrĩ waigua na rĩu nĩ ũkorwo wĩ one of them emotionally na psychologically gũtirĩ mũndũ ũkoragwo prepared na maũndũ mayo na hanini rĩu koguo rĩ no nginya ũgatuĩka nĩ ũkũ-grieve na nĩ ũkũmuna na karũgendo gaka rĩ nĩ akwĩra nĩ hĩndĩ twanjia nĩ rũgendo rũraihu wacoka wathoma na warora statistics cia cancer rĩ ciga andũ othe no gũikũrũka ũyũ nĩ mwana ona ndakinyĩtie mĩaka 2 family yakwa nĩ nini mũno ici no nginya ũkorwo na guoya ũcio na ngĩkĩrĩra wiki 2 ndarĩkia kũrĩra ngĩgĩthiĩ ngĩkĩingĩra niĩ nĩ njugaga nĩ thengiũ mũno nĩ kandi ya NHIF tondũ nĩyo yandũgamĩirie niĩ ndĩngĩire Kenyatta ngĩrengwo nyondo na ndiarĩhire ona 10 it paid for me comprehensive kila kitu ndarĩkia kũrengwo nyondo ngĩkĩinũka ngĩkĩnina mweri na wiki 2 ngĩgĩcoka makĩnjĩra matibabu no marathiĩ na mbere nĩ ngũheo ndawa ya chemotherapy so you go through chemo yes so ngĩka chemo sessions ciakwa icio 6 nĩwe twĩciragia cancer nĩ ũndũ kũhappen coke ũthire hau it takes a while ndarĩkia gwĩka chemo ngĩrwo kwĩna radiotherapy nĩ gũcinwo ngĩka 20 sessions 20 yes thanks to NHIF again niĩ nĩ njugaga na kayũ kanene tondũ angĩkorwo tiyo niĩ rũgano rwakwa rwangĩrĩ very different tondũ rĩu out of pocket expenses rĩ nĩ yarĩ consultation na hĩndĩ ĩyo Kenyatta twarĩhaga 650 na rĩngĩ fare ya gũthiĩ na rĩngĩ wĩrwo ũhũre mbica fulani kana ũguo no rĩu treatment ĩno nene na maũndũ maya mangĩ mothe rĩ niĩ ndarũgamĩrĩirwo nĩ kandi ya NHIF na nĩ njokagia ngatho mũno na ndarĩkia radiotherapy ngĩrwo nĩ ngũnyua ndawa mĩaka ĩngĩ 10 rĩu nona ũreciria atĩ nĩ warũga ũgĩkinya hau kĩro bado ndĩ ũrarũga mũtacu ũcio ti mũiganu ũkagĩra nditi ningĩ ũkarũga rĩu nĩkĩo tugaga rũgendo rũrũ nĩ kuona a lot of uncertainty na nĩ rũgendo rũritũ njĩra mũndũ nĩ rũgendo rũritũ na rũtihananaga na mũndũ na tũngĩthiĩ na theme ya mwaka ũyũ every story is unique iyo niyo theme ya mwaka ũyũ every story is unique koguo rũgendo rwakwa na rũgano rwakwa na nĩ tugaga andũ merute rĩu we wĩrute nani ndũgetekerere ũganathoma na rwaku ndĩ haha ngĩiga atĩ mũtumia kana mũthuri ũngĩona mwĩrĩ waku nĩ wacenjia thiĩ thibitarĩ that is the first step yes ũngĩona ona nĩ wonkĩra wĩ mũimbu haha thiĩ thibitarĩ kana wĩ mũtune thiĩ thibitarĩ tondũ thĩna witũ nĩ gũteng'era harĩa tũkagũra nĩ ndĩrakorora nĩ ndĩrahaya ũkagũra ũkameria na ndũramenya nĩkĩ so thiĩ thibitarĩ ũrorwo nĩkĩ meke ũthuthuria na meka ũthuthuria nĩ mekũmenya na meka atĩ mekũhota gũgũteithia andũ aitũ nĩ metigagĩra mũno noguo ũtũragia andũ na thĩna nĩma kwanza ũngĩthiĩ ũheo riboti atĩ wĩna cancer yes how to move kuma atĩ nĩ wamenya ũguo nduramenya rũciũ ruhana nduramenya kana gũtritĩka akora mũndũ nyauga reke ikare na kũu itakũmenya andũ meiga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa itoĩ ndũngĩnjũraga but no mũndũ ahuaga kahora what is the need niĩ njuga atĩrĩrĩ after all nĩ kavogerie when the worst comes to the worst I did my best I tried koguo nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ take action oya ikinya thiĩ thibitarĩ wonwo werwo nĩ ũrabatara gwĩka ABCD gera hau na ndaiga tũthiĩ kũ thibitarĩ tũrorwo nĩguo tondũ thaa ici andũ nĩ marora haha ndĩrarite without fear of contradiction kana gĩcambio kana kĩ andũ nĩ marora ũkanyitĩka na wĩna mũrimũ ũgathiĩ kanitha-inĩ na niĩ ndĩmwĩtĩkia na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ahonanagia na nĩ ekaga maũndũ manene mũgetwo altar call kana mũkahoera ũkerwo nĩ wa receive healing it is good but do make action ona Jesũ agĩkiire ndoro na mani agĩthambire rũĩ ũkona andũ nĩ morĩra hau mũndũ ũcio nĩ ikũrũka muoyo tũngĩa save arĩa angĩ tũgathiĩ kũrĩ elders kana whichever people kana arĩa mareita na tio makũdiagnose makwĩra wĩna cancer tio makwĩra wĩna diabetes tio makwĩra magathi makwĩra ĩwĩka 1 2 3 4 5 ũke sawa then the next thing after 3 months we are losing our people. Very true. So unless people metekere ati wainĩkire kũgũrũ kĩrũga harĩa werirwo nĩ wainĩkĩra coka ho tondũ still ndagĩtarĩ mahetwo ũgĩ nĩ Ngai twĩre atĩrĩrĩ ndariri cia mũrimũ wa breast cancer cikoragwo irĩ ta irĩkũ mũndũ aiguaga atĩa ndariri nĩ nyingĩ nĩ variaga they vary na andũ matikĩhananaga kwĩ mũndũ mũthia wake ũingĩraga na thĩinĩ
ngena muthia waku nyondo no ingira na thini thio karoro kwi mundu nyondo yake hana gatari icungwa nona ngothi icungwa gwe koragwo na turima rimwe oguo yes thio karoro kwi mundu ngihinya nyondo irute kindu colored ta thakame oguo kana yellow icuguo thio karoro kwi mundu ngihutio oguo aiwe ni araigwa makumburu waigwa makumburu macio ri thio karoro na tugaga utakitwo uthuthuria ndungi conclude tondu kuri andu makona lampisio but they are not cancerous no anyita na hindi ciothe ungiigua kwi mundu kwiraga ni ndanjirie kuigua guoko kana ndanjirie kuigua mugongo go and get checked because it is developing in a while na representation ikoragwo iki tofauti yes how ni jinto ateithia andu aingi muno no tigetigire na nikio ndiga guo tuirie itura na guo guo tuirie andu na thina na riu tutirateithania na wathi wanyitika ri umenye nduri wika we are here we are there uria gwikite thaici ni tuyumiritie andu aingi muno tukaiga ni tukobite the bullet tuge nyindi wa nyondo imwe what do you think my husband is agianira huko guothe ngathiti ni ready ni mimi ni mama wa matiti moja what do you think ciana ciakwa cifiraga ngianira huko cancer iko na mimi nitolewa matiti they don't feel well but ni my embrace tondu ti undu wakwa ni undu wacio mena hau makirite ni undu wacio mekonotete hau ni undu wacio matoi what is next riu ni ndakiuga ni ndari hori na ni ndugamite na ni thiathiite karugendo gaka ri andu magagia na courage ri maitiga gikatia gwitigira muno na mundu ucio ni kuga ati he ona mutumia ngania ri by the way agareke joy kinya nona so you are less alone andu metikira kwiyumiria no twakiuga tukirio uguo ndaiguire kindu ngikira kindu kiu ngikigua the end result is fatal yes tugatirire tuthie thibitari na tunyue ndawa twitikitie Ngai mwathani agoco amen tunyue ndawa twitikitie Ngai because God no hete physicians as okay wisdom tituo na ngikoro fiu amahete ogwa muthemba uyu turakararia niki na ona ndumiragwo mahonio magu thie weona ni riu koguo kegitumaga turegwitikia science because this cancer and science dimenyaga niki no ni kuringana na utauku wa mundu this cancer and religion kuri andu mahonagio ni wahona mukiro honi no gathi niguo kuri andu marutaga thinjo niguo na this cancer and tradition andu aria makoragwo na magu hindi nginya matiago nja waitu maikarana naku so when we are looking at cancer holistically urarora aspects ciothe 1 2 3 wacokagia ukaitu ciria hamwe tukakena ki na handu turacemania ki ithuothe tondu every part ya muturire uyu kana every phase and moment has a meaning na no nginya tungi navigate uria tika undu kahuthu which comes with a lot of mental health yes. So kuma ha diagnosis na ginya radiotherapy ri watikire kaida kaigana atia mwaka mugima njukiraga rucini mwana uyu wakwa ndamutwaire cukuru nginya miaka itari mikinyu ngamutwara ndikia na ninge kihaica matatu hurururu nginya Kenyatta ngakiara raini tando aria angi Kenyatta haitaki makasiriko ka tulia usaidike iyo niyo theme twiraga andu ndirenda makasiriko uthio uhoreke atia uteithike ugakirwo ni ndagitari na of course andu aria makuma wodi matigo ndukikirugio makemba magakionwo magacokio ukono ni ndagitari hwaini wakinya ukaica bathi haria community hururu komacio hururu Kiambu hururu Kirigiti wacoka nyumba na ndari na mundu very specific nine juga rugendo rwako negetha rutwike karukinyi harukinyite ri I had a good support system ya my father tondu niwe wakirio I lost my mom na my sister support system ya itura ria njikaraga support system ya mundu wa nduthi uria wanyonaga ni ndacuka agauka anjoete akandwara nyumba support system ya ciana kuria ciana ciakwa cia thoma cukuru arimu ni manyitĩrĩire ciana muno na thoma kanitha wa Gathoreki mwaki wakwa wetagwo St Christopher ni manyitĩrĩire muno na andu angi matumirwo kumana na kuu ningi kwa last year niguo ndatigire kugura gas no itikie kugura gas yes niki haimire mundu akijja ndukana thinike ni mwaki etagwo gas point uyirage gas giathira gwako ani last year ni urambeirie kugura gas niguo ndambie kugura ngukipatiwa athire ngukuhe nginya yo karugama
ni gwakwa gwathiaga mutu wa ngima mugeni uri uguka ndokaga na wangano okaga na macani a good support system yani andu marakwenda uguo hana na magakuhimbiria tondu ni kuri andu mehagira andu uguo ugwe ukagwa mu ni ndiehereirwo ni andu koguo ni njugaga I really appreciate kunyitirwo ni andu na bado ndagaragara ndakinya ta te mwihoko kuona ni moka niki tuteriga gukuona ono kondu kaka ni ukaga hau faraini ukerero nyeni no amenya mundu ni ahithaga wale ngo nyondo uri ona mundu tari nyondo nduri wona ukumira ate wekira nguo ni cirainama na nikio njukire na ngorokoro ici cia corona ci hao ngorokoro ici ciothe nigetha tuteithia andu aingi muno process ya kuheal nyondo ikoragwo ihana atia after operation it takes a while nyondo ni nene tondu nengetwo nginya haha rungu rwa njegeke nyondo ni nene muno ni tuonaga ino ihaha nja koguo arengwo nyondo ri matumari ni magwikiraga kironda kia nyondo tiria guthi guthambio kidress hau magwikiraga kindu gitagwo drainer mifaifo haha na haha na drainer ni ya ikorwo na vacuum ikagucia mai macio ikagucia mai macio nayo gathi uka empty nasi ni ekunagia urio gwika koguo ikiraga na drainer yo wikichi nigetha mai macio mothe makorwo maima ugacoka magathie magakuruta statues iria makorwo stumite andu matitumagwo na ndigiri matumagwo na kindu kiana staples ya stapler ugacoka riu magathie magakuruta riu karogano ni atiriri guo koko ngikuoya na iguru uguo ri igua tarimo magi ni ruo githie kwa gukinyite nginya haha uguo kana gucokie na thutha koguo ni metinda makwira atiri wike some exercises nigetha kurekererie na nigetha hone at least tondu waga gwika exercises gukuhona uguo uko no nginya kerwo ugerie kuhana tari gitambaya roha kana gucokie na thutha uguo ugerie gutamburukia it's very painful but with time kanini kahora ni ukaga wega guoko guku warengwo nyondo ira gutiga kuwe kindu kiena more than 2 kgs ginya tha ici the reason being ni marutaga ngai na ngai ni cio cikoragwo responsible na circulate lymphatic fluid thini wa mwiri anyita koguo nona uguo hana ni hana kindu wikirite ndira develop last year diari na guoko gwakwa kwari kwega ta guku kungu no riu ri gwakinyire hindi ya covid ngianjia kwendia ngwasi itondu riu nito tuti gundu tugwika ndiakioyaga murigo koguo mai kati gucoka ni karuga no ikije ino kana thie therapy kana thie surgery no nduraturwo kuimba muno ni guturaga riu koguo you manage ni mambo na mutie kumaka uguo kamode ni mambo na management niki kumake maka uguo na ni ndetikia atumia nyondo memeku na matirate ni athuri na ni turacira na ni turaikara turene ndo icio kuite haha idisi guite haha na tweka ine thaa thita tumakire nginya tutiramenya mathama muthikiri ikoro na kiuria twathie kuria kwa 22989 aiko na andu raigwa tongenda guteithio nginya ni Lucy tondu tui no arie nginya nawe ringi na murimu ucio kanyuriwa wina dalili ukarigwo kwambiriria ko twaririe kwa 22989 tugucokeria nake thutha wa mohoro ma thaa thita twarie nake ndagika ta 20 uguo ona tutaririe niki giki akuite thiini wa studio na guku ni kwa Inoro ni Thursday ta Inspiration Thursday hana tugaga utakanywereire ndoi kerita ni thaa thita acio merao Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai move nemotare Inoro FM Inoro miaraho Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Mbeu njithi gicigo-ini kia Ndaguriti ya muhuro ni moritie maheo mieke ya mawira thiini wa mibango ya thirikari iria irathie na mbere. Maugite tabarira iria iratwarithio ta cia waki wa nyumba cia raithi na mathoko
kaingĩ itiraguna aikari a mĩena ĩrĩa iratwarithio. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ athuri a kĩama kĩa rũhonge rwa ndagũrĩti ya mũhuro, makiuga mbeũ njĩthĩ aya mangĩheo mawĩra nĩ mekũhota gwĩkũra harĩ ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Makĩaria mũcemanio-inĩ na atongoria a matũra thukuru-inĩ wa PC Kĩnyanjui ndagũrĩti ya mũhuro, mbeũ njĩthĩ aya morĩtie kũheo mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa mĩbango ya ũthii wa na mbere na ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari ta waki wa nyũmba cia raithi na ndonyo cia kĩrĩu. So Kenya tuna urge sana kama mavijana wa hii mtaa yetu, tuna urge sana at least tupatiwe priority kwa hizo soko kwa mjengo. Kuna watu wengi sana pia hapo wameenda kwa hizo mjengo. Saa zingine anaambiwa leo hesabu ni kidogo, kuja kesho anakuja pengine anapata chance ni kidogo. At least to deal na vijana viongozi local, no at least vijana pia tuweze kuona vijana wetu kwa hizo soko wakitengeneza. Makinyita mbaru ũhoro ũyũ athuri a kĩama kĩa ndagũrĩti ya mũhuro maugĩte mĩeke ĩyo ĩgũkorwo arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũra mbeũ njĩthĩ arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia na kũrĩa manyitanĩire kũmarĩria igeria-inĩ rĩa kũmahonokia. Juzi tena tumeshika wale wanakula ile pale ndonyo, wale wamesumbua sisi na tunakaa nao every Thursday. Utaona hiyo matokeo baadaye. Nao aikithia a thayũ matongoretio nĩ Oliver Chilaba matitigĩtwo na thutha na kũrĩa morĩtie mũingĩ kũnyitanĩra nao arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũiga thayũ matũra-inĩ ma ndagũrĩti ya mũhuro. Amani inafanywa na wewe na mimi, tunapojiunga pamoja tunaweza leta amani mahali tunakaa. Andũ-inĩ ha mũico wa ũtugi na Inoro FM kuma rĩruta ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Akenya no mathiĩte na mbere gũtetia mawatho merũ marĩa marahĩtũkirio nĩ mũtongoria wa bũrũri kiumia gĩthiru. Ũrĩa ũrehete ũrugarĩ makĩria nĩ wa kũramata ũhũthĩri wa nenda, na arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maugĩte ĩno nĩ njĩra ya thirikari ya kũhotomia wĩyathi wa Akenya wa kwĩyaria. Na mĩario yao yũkĩte o rĩrĩ igoti rĩrarũgamirie kwa ihinda gũkinyanĩrio kwa watho ũcio nginyagia cira ũhandĩtwo ũthikĩrĩrio. Mwandĩki Patrick Njoroge arĩ na ũhoro makĩria. Thikũ nini thutha wa President Ruto gwĩkĩra kĩrore mendekithia matiganĩte na kũmatua watho, Akenya nĩ monekete nĩ kũrarakwo nĩ matua ma President Ruto, makiuga mawatho maya nĩ ma kũhinyĩrĩria Mũkenya na kũmũtunyũkithia kĩhoto kĩao. Mamwe ma mendekithia maya nĩ kũramata nenda cia ũkinyanĩria, makiuga nĩ kũgitĩra ciana kumana na wĩkinaĩ ng'enda-inĩ, kwendia honge na kambuni cia mũingĩ hatarĩ gũkuruhania mbunge gatagatĩ ka mangĩ. I'm very sad when the president declared that Raila Amolo Odinga is dead and is signing the 8th Amendment Act, which is contrary to our constitutional rights. The current speaker, who is on the stage telling us that he did good to sign the Amendment Act. No makomithĩtie ambunge makiuga handũ ha gũtetera Mũkenya maramũkĩra mahaki na kũhetũkia mawatho marĩa marahatĩka Mũkenya wa kawaida, ona matathũrimĩte ũritũ ũrĩa wĩ mawatho-inĩ maya. Because the bill is coming in the parliament. This is a bill which is going to compromise the citizens and to allow corruption to continue. Right now we shall not have whistleblowers because their mouths have been shuttered. We have 15 hours from now, after which if you say anything, you will be arrested, even without the consent of the court. Nĩguo kũrehe mogarũrũku harĩ ũtwarithia wa na mbere wa bũrũri na gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũtongoria mwega thirikari-inĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mĩeke ya ũtongoria na kwĩyumĩria na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 na matigetĩkĩre kũguorohio makĩrũĩra ihoto ciao. Starting with the Speaker of the National Assembly and MPs. Na wale watu ndio cycle. Young people mmesoma, jitokezeni. MCA itawalemea. I normally speak. Hii mambo na MPA itawalemea. Usifiki hata katiba imetupatia nguvu zaidi. You have to pay a little. Usimame kama MP. Hasa young Kenyan. Hiyo kidogo unaweza simama kama MP. Na uuse agenda yako. Mathiĩte na mbere na gũtetia nĩ kĩrĩa maraiga wĩyathi ũrĩa atongoria ta mũtigairĩ Raila Odinga marũĩrĩire wa kũhe Akenya mweke wa kwĩyaria na kũheana mendekithia mao. Thirikari ĩhiũkĩtie wĩyathi ũcio ĩtekũrora maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Mũkenya. From the coast up to here, and you are pressing the government. I'm very painful. I've been the government. I stood 2007. I stood 2013. Let us have political stand to crush this regime. I cannot press something wrong. If I'm pressing, I'm killing my son. Let us stand to crush this amendment. Ona thengia woguo kũrĩ na mwĩhoko thutha wa igoti nene kũrũgamia kwa ihinda kũrutithio wĩra kwa watho wa ũhũthĩri wa nenda nginya rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi Notana Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge.
na aciari nĩ mathingatĩtwo mabacĩrĩre ciana ciao rĩrĩ ciambĩrĩirie rũtha rũraihu rwa kũhinga mwaka. Akiari hĩndĩ ya mambura ma kũhinga thukuru-inĩ wa Motipo mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minister wa Gender kaunti-inĩ yo Millicent Ngari augĩte kũrĩ na ngero nyingĩ ta cia ũhahami ihanĩkaga mahinda-inĩ ta maya ciana cingĩrekererio. Na waciari magĩtongorio nĩ Emma Waithera na Helen Wanjiru nĩ manyitĩte mbaru mĩario makiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa ciari kũrora ciana ciao. Some parents will work very hard, which is very good. You wake up very early in the morning, even before the children do what? Wake up. And you leave because you have a business to attend to. Ni kweli? Ni kweli wazazi? Alafu jioni unarudi kama watoto wamelala. Tumenyerere ciana, turore ciana itigatinde TV-inĩ, irute mawĩra nĩ tondũ ciana onacio cibatarĩte kuonio wĩra, especially na gũkũ gwitũ mwena ũyũ witũ wa rũgongo nĩ ihinda ritũ rĩa ciana gũtua kahũa. Ciana nĩcio gũtua kahũa na ciana itikaheo mbeca, ciana ibundithio wĩra no itikaheo mbeca, cionio mawĩra mothe. Hau hangĩ nĩ ũhoro wa ciana, ũhoro wa security, nĩ kwĩna insecurity nyingĩ mũno ya ciana. Tumenyera ihinda nĩ ihinda rĩa mbura, kwĩna njũĩ iraiyũra, kwĩna ithima, mũndũ amenyerere ciana, amenyerere mwana wega nĩgetha mwana ndagathiĩ. Reke tumenyerere nginya ũhoro wa gũtwara ciana kũrĩ relatives. Rĩrĩ ihinda rĩa ciari gũtwara ciana gĩcagi kũrĩ aciari, nĩ tondũ ciana icio wana ciathiĩ kũrĩ acũcũ nao, ciana icio itĩthoma. Amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩra na wona ciahanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Moko mewĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere, Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Kenya
Asante sana Joanna Muthoni. Wetagwo na gwatuka. Good afternoon. Thalitha muthikiriria harete wega na ndagika 12 uri mucio tuginota na Inoro FM rwimbo rwa Jet Muthoni ni tugukurikiria wega tugithii kuinikiria githaa giki wona twarikania na mugeni witu thiini wa studio tuna Lucy Jerry Kariuki kana wa Kenyeje. Lucy Jerry Kariuki niwe uratuhe rugano rwake na muno nyundu wa mweri wa October witagwo Breast Cancer Month. Arwarite cancer na akahona ona we uraigua kana ukoria ni naku tamaka ni ukuhona nawe. That is very true. It is possible. It is possible. Fatane mental state yaku ikorwe hana atia wita murwaru. Urafatana ukona your mental state. Ria we murwaru cancer. Gatongoria gaku ri no nginya wicokaniririe nduketikire kuhurunjuka. Andu ingi ni mahurunjukaga muno koguo wicokaniriria na ukorwo with a positive perspective. No tugukira ona gikorwo gituamba giki kiri ona nyamunde yani no tugutwikania. There's a way out. Koguo uhoro wa kuregana na denial ni utumaga mundu acoke na thutha na kuraihu muno. Koguo ni witikire niguo kuhana na riu kumania na haha ri gwika itemi riakwa kana uria gwika ri ni atia ni njoe maguru nyanjie rugendo thii thibitari merie ndawa aiko ni nduru onako ni urakorora gatahika umerie tu unywe mai macio maku. Yes wire gatongoria gaku kuhona na wire na ngoro ni tani ni ngwenda kurugama ndikwenda guikara hau ndikonotete ndithinikaniti ugu ati ni twarwarire ithui kwaje mentality yo ni njuru muno ituma mundu nginya ndakai guthii na mbere tondu ru nginya onaga murimu wakwa ni twarwarire tutihotaga mwinau. It's time andu manjie kugaga nie ndari muhinge na kironda giki ni ndirohwo na ngatumwo na ngathambio na ni ndirathuguka ni ndirathie ndirahona ndiratiga guikara ndi state area ki ndi ati tondu ni ndatemirwo ati oi haha ukaremwo ni guthii na mbere. So your mental state is very important. Very important. Na bemwe na emotional. Emotional nayo ni mawigwi ni mundu ne kinya hando kaigwa ni kurituhiria arenda kurira reke mundu ciarire tondu baithari bacio maimare ni akuhuthirwo mundu ne kinya hando kaigwa he ni ndirenda kuona ng'anie na tike kana ki reke mundu cio tu ambe ikare keherie wika ecokaniririe nwanyita tondu tira mundu we strong ungigiciba no urageria kwita kamucamania ume urire uthie fata unashindwa urageria kunywa curu iciko ithatu na mundu arakwira andu aci ni marahitia magakuhurunja muno koguo emotionally ukaiga ati mundu uria ni arahitia tondu wari ni mandiraigua ruo na wakahinda hakari wendaga tuwikana na hau thiini ndivika nyambe ndithikiririe no andu matikoragwo makimenya mekaga uguo they mean well but to the patient maita maingire it doesn't go very well on society rewe ni society tona wena njuiri thaka muno kwanza. Very beautiful hair. Ona wewe mwenyewe you are very beautiful. Thank you. Na kawaida ni tuwe murwaru wa cancer Geberia Kimo njuiri yake maita maingi ni munyukaga yaku ni thaka pio. What was the process na njuiri yako? We ni amunyukire ino ni gukura no ri uko ni riri ungi seriously aitikire yothe intervention ya chemotherapy ni tumaga njuire itike na to njuire ya mutwe ni handu hothe he njuire thini wa mwiri. That is first thing that happens mundu anywa chemo koguo njuire no yakwa ni itikire na ndari nyogo gurumani niwe ukigaga na riu njuire itika hindi yo ri of course njuire ni mutumia nikio njukire na wigi no tu andu imekiraga ki atumia mekiraga wigi no nigetha mahithie baldness ya mutwe na kuri mundu ukupreferingia kire ngofia ni ndu akuigua heho mutwe but generally mundu ratembea ugo mutwe tari kindu ri it also takes courage. It is not easy. Very true. Tondu ni mariga gwatiriri kai uria kega ginya mbeca cia kuhanjuire akenda aiga tanyogo gurumani. So one of the iduria tutumagira ku rehabilitate baldness ni wigi ya twambiririe na mwena tondu hena indo ingi nyingi muno utubangeire hau no wafata ni twamenya ati cancer ni honagwo na ni twamenya we uraigua uthirikanite hau
ndugetikire kwina mwihoko yes ni githundukaga indo ici njukire nacio ri tondu ni njugire ni ndionete mutumia murenge nyondo koguo warengwo nyondo ri ino ni prosthesis breast prosthesis kana muhiano wa nyondo na ni wa silicone na njukire na maita meri he ino ni nyauthi ni tukiuga turenda indo ciratuhana koguo manufacturer magikatia makirute ni hana na riu na heno na ni gwenda hutie mweiguire kamode utie ukimakira kuraihu njikirete riu kindu ta kiguo riu nona ona ungihutie uguo ndungimenya yes ni va kitu kama hiyo mpaka imekwa mpaka iko na nipple alafu na texture dikiraga brat area we ungikira ndenda mwike practical bra yaku ri wita survivor saidi kanyondo kau hau thiini ikira kanyondo kau hau thiini na weka mode kira kanyondo kau haha thiini ona mbere no ina muhuko itagwo mastectomy bra ni hau tio gwekira thiini hena kamuhuko muonie muteithie maundu me marakora andu othe bra yo ina kamuhuko bra wakarete mundu namenya maundu ma bra kukira bas yes umeka yes ndu rekira karete bra tutigo geserero ndu rekira bra oh yes so ona doge menya ni na kiria bas not yes inaka tu vizuri ina deketi gani nyondo wa size ya kwa nini hanini okoresta hau githori-ini riu nona uguo yes riu ri kiria gitumi yo kituma twikire bra special ni tondu riu ingikorwo itari na mbere yo ri nduge ri kanyamu kau gekuruga nani kana kaume kana kagaragare kana wekira ri gakambata gakathie banya kenyekere gigacera yes so you have to use a specific bra no wamekira hai guikara ikaraga hau intact debi magithe duona teria debi mono kira kiragenia nayo ri ndire na texture yayo na nyondo is completely the same it's the same kora kuigwa nyoe maundu maya ndakigwa niyo biu niyo Nakereo biu niyo ni tayari tugacoka tugeka uguo nyamu icio munyitite uguo bra yuma 3,900 bra ino theri betari bra theri prosthesis ino unyitite haha yuma from 15,000 to 45,000 nyama ino yes bela sigana 15 to 45 na bra yumaga 4,000 bra imwe tu riu ndirenda uje ni mutumia uriku ucio warikia matibabu ukwa afford gwikira bra kana wikira prosthesis hawezi riu atumia ri maturaga na urara na kijaketi riu koguo ri ugi mbere ya hinya tukire na ugi wa gutuma tukikenjia gutuma atumia magitana kamucamani nyita wigue nyita ni gwitikia nyita kamucamanio no tutume kindu kihana gikuhiriirie kindu kiriku kindu kire anoge sokia wigue ihana yo pio sokia wigue niyo completely yes riu ni material niki kihari riu ni fiber ni fiber tugacoka nigetha igie na a bit of weight ri ni tutumaga na beads nanyita nigetha ndigae ukihutha muno so ino ni ahuthira mundu tarahota kugura ri silicone ino iragirito iyo nona completely mahana nyenye pio nginya ukihutie wow because ni turenda atumia magena dignity na itio ciao na ndoa ikare fura na kana nguo kawae kumira hari andu koguo ri tukinyitana atumia riu ore ugire utakanyure ndo ekerita tukenjia gutuma riu ni survivors are ma survivete kira ginya kiria ni pole ginya kanipo nigethe gikuhiririe handu hau wekira bado na breyo bra ri ni undu andu atsamanagia nao na matirahota kugura iyo ya mbeca nyingi tucaragia drift kana mutumba ni ukomiona na tondu ni moeni ya wira uriku ri ona ni makembatagia bei not iyo ta ya duka-ini to exaggerate no anyita which is very much okay na nekarugano uko oguo hana oguo ri imagine na girike haha iguru dashboard aikoro wena bra ya ngiri na silicone ino ni mbeca cigana so haha iguru yes wagete gita 45 yes silicone onekera ukaida karaihu yes
ino ndithukangaga ndithukangaga ni thambagio ni thambagio na bado ni hari unde tumitumagira kamuhuko ukekira kamuhuko ukaruta kamuhuko ukahura yes gikara iyo no anyita alafu ni ona guko wakwa ni kuibu guko wakwa ndajia kwendia ngwacĩ ngĩkĩoya mĩrigo tondũ covid ndiatambũraga koguo ngĩgĩa na lymphedema koguo nĩ njũkire na citagwo sleeves compression sleeves icio nacio nĩ cia rĩrĩa waimba ina compress ũgekĩra nĩgetha rĩu ihinye ndĩkahe space that is 15,000 ĩno rehabilitation nĩ ta kũrwara nĩ ta mũrimũ rĩngĩ that is 15,000 nikio ndiha tondu ndiga when I talk of a good support system ni andu go support andu ithe ndwa ikuruma ni we haha oguo ni hindi urokira yes icio ciguo kwa yes this is 15,000 one woman then mazoezi maguko guku gakagita ga stress ball wikate wikithagia guoko tizi nigetha guteithia go push fluid ino na guku though ni kuri therapy mundu ni athiaga kwi therapist wekwo draining metagwo lymphatic draining kuruta mai ko drain not kuruta ni ko drain ni mazoezi nigetha ikiatia mai macoke na kuibuke ndinako ati wanyua chemotherapy ni igua ata wakinyia miaka 60 na ndoi na miaka 60 what happens wikoraga ni wathi no igira menopause because of the treatment premenopause and menopause mundu riu ni ndiakinyitie ngirada ina miaka 35 so you are not yet yes koguo riu he handu nginyaga ngaigua ni kuhiuhire mwiri ukahiuha ukaruta nguo ciothe mutire hindo ciothe mutihingure mirango ni urugari yes side effect ya treatment but I'd rather go through that na ndugame haha njire andu atiriri it is possible it is doable niguo tutige guoya koguo are go nyondo ndugikara utai na nyondo hena kindu kihana ki nyondo completely ni kuona bra ya gwikira ni kuona ni gwikira wigi na nyira batara support system a good support system because indo ici cire turagweta ni cia goro koguo ndu makaiga te ithuĩ tucokanĩrĩrio ũguo tũnyitĩrĩre njagi tukumsaidia bra cia gwikiraga that support that is good support anyita gento nyita no tucokanĩrĩrie nĩngũmsaidia wigi ya gwikiraga kana nĩ tukumura wigi ya gwikiraga and on that breath roiga atirĩrĩ mũtumia ũcio ũrarwara breast cancer no ũrarwara cervical cancer rĩu koguo nĩ njũkire na atumia arĩa matendaga gũthiĩ gũteng'ũka this we use for self sampling andũ aingĩ matiũĩ tondu turaiga screening is the key ona nyondo thi ukarorwo tene umenyeke tene wamenyeka tene kurigitwo it's not as expensive as at the late stages and even treatment is not as lethal as that kwa atumia self sampling ugathi ugasample ugathi bata he uria ndagitari gukwira ugathi wa collect ugacoka ugekira ha ugatwara ugathi gathimirwo HPV nigetha wikete umenyeke kana wina cervical cancer just in case there are suspicious things they use colonoscopy they sleep procession thermoablation nayo ikagwo hau ugeka atia ugoka sawa tondu mutumia ucio no arara cervical cancer na no ina breast cancer na tugacoka tukogera maundu mangi macio matatu na ni juga ni nguga tondu it is true diabetes hypertension na mental health huku ithuothe turi aguruki no kadigiri koguo mutumia weyendete waria kia maraudi no ndukagurirwo ki kana ki oya ngirici ithano thie screening ugirenda pap smear na ugirenda echo mammogram kana kuringana na miaka yaku uge urorwo utongo uria munene tutari twataukwo ni ugima mwega wa mwiri wambai wa muturia twiraga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na twaguthikiriria tuna some of these things tukauga yes we may take it for granted na tutiui mundu akiga ni githuri yakwa ni kinene ni twakwa ni tunini cause like now we are advocating this is a need mundu regeto nyondo this is a need of course that's because not a basic survive without yes you cannot survive without it na no igwe ni abesha cigana but then it's served as a beauty product it is not so ginya igoti ni raregerwo of course niri hagiri igoti riu tutangiyumiria tuge atiriri ha hena gathina these are the gaps on the care system that needs to be addressed uti mundu kaimira Bryce no taguo because they know they have a specific use role nyodo wa muhuko yeah but they are there you can wear this
look nice, look beautiful. You're not supposed to look your problems. Of course not. Kagavuni gokire karaithi. Of course you cannot look. Niguo. Na withambire tiguo. Koguo ni hau hangi ni hoturera ona wara cancer ndugetikire kuhana woi. Woi asa. Ni twithambe tumire. Ake andu mamenyage tigia riu de hingura mwamenya karugano gakwa ri. No ngimenya ma. No, but if you need help, shout at the top of your voice. Na niko tunengera namba yaku Hemu dauga atiriri. Kuna time niligongwa na kuni kwa matiti ya left na nikaumia sana. Lakini juu nilikuwa nanyonyesha, nikaendelea kunyonyesha mpaka wa leo. Swali ni, juu nilikuwa nimefura hiyo matiti na hiyo kufura ikaisha, nafaa niende kuangaliwa hosi etagwo mili. Mili go get checked. No ni gawe gati ni bite na ni ibukire na tuiga utonga waku munene ni ugima mwega waku wa mwiri wona handu hacenjia ndio karoro tondu andu acio mena utaramu na mena na mena ugi wa gwika wa guteithia andu a Ngai. Thank you. Yes, mimi niko 21 years na ninasikia kuna stone kwa breast na iko na uchungu na mtoto ananyonya, inaweza kuwa ni cancer. Go get checked. Kitumi kira go get checked. Tondu ndagitari matakirete kirore ati ni cancer. Ithimirio gwikwo ni ithimi 1 2 3 4 5. So it doesn't have to be cancer, right? Yacoka yatuika niyo ri mageta na body 8 to 12 doctors. Wow. Ino ni kesi ya njeri. Do we tackle this way or that way or that way or that way? Intervention iria njega nisi kana nisi katisi. Nikio the key is go get checked, go get screened. Na waigua bado nduri na kuiganira, go for a second opinion. Yida thibitarĩ institution 1 ndida ku mention. Kumegweta. Ngiaga kuiganira ngithi institution 2. Koguo ri ni wega waigua uyu ni waigua we asari. Seek a second opinion. Very important. And even a third opinion. Yes, very important, because at the end of the day it is your body. Like now I'm learning to be a new Njeri in my strange body. Tondu wewe miaka mingi niria wikarite we Njeri we na nyonyo igiri itigo. Now this is another Njeri. Ni kumwenda na kumwitikira ogwa hana. Wonderful woman. Hata mimi sina mguu moja na sikufi moyo. Wakarende niite siku moja niko na story to tell. That is the spirit. Wow. Yes. Unajira witagwa ate niki akohe namba yakwa. Tunaweza pata aje namba. Uria wandika message yo ni nyura tuigua. Twandikire message ingi na utwandikire namba yaku ha will call you na we ukiotere rugano ruci ndio. Tumenya kinyire ate hakurengwo kuguruka na maguru iyo yote tutajua. Na hau thini wa kwitikira na kwisaria na kwimenyari. Ndarikia kwendia ngwacĩ hindi ya covid ndonire ndigũkĩendia ngwacĩ forever. Ngicoka cukuru ngithoma nĩ gĩthomo gĩtithiraga thomithagia Kĩbaranja. All right, now you are French teacher. Oui, je suis professeur de la langue française. Merci. Ça va bien, merci. Je vais très bien, merci. Tibwerekera tuhie ndũgũtururĩka ũkorwo ndoro-inĩ ũtũre hau. Amuka. Bonjour, madame. Oui, je vais bien. Ça va bien, merci. Oui, je parle français. J'enseigne la langue française ici avec le CBC, le niveau système d'éducation au Kenya. Amor. Je t'aime. Toi, qui a haure. Nega kuonania there is life beyond cancer. Kabedo we. Weki, uko weki. Kwa ya French. Uko weki. Niki. Kana wokire kabuni no gutuka uchunguzi. Kwa nini? We soka cukuru. Kabeke. Kwa ya French. Ni ule kora we ndege-ini. Wathomeire ku. Niki. Indo ari muteme. High school we don't talk French. Riu niguo nguega atiriri ni wega rimwe kwĩtĩkagia gugu niguo gwĩtagwo kwĩtĩkia kĩhinda-inĩ o kĩu na hĩndĩ ya covid nĩ twekaga hiking gũtembea ningĩ kwa nĩ nginyĩte Kilimanjaro gacombire no ĩtĩkie Tanzania. Yes. Wow. Yes, twekaga hiking nĩ ũndũ wa mental health na physical fitness. Andũ nĩ matige kũhaica ngari kũndũ guothe na nduthi na tuktuk. Rekei tũtembee hanini. Wakarende muulize kama ako na online classes. Cancer, you will one day die. I guess it is high time we go for checkups because some cancers are generic, especially breast and cervical. Are they? True.
and you don't feel pain. Funny enough. Ndiguaga ruo. Ru kindu iki gitatura uga reke gikare yo hau. Ona in classes we can arrange for that. There is no problem. Ona mwetagwo Uncle John na Karo mutambo-ini arauga ni marathomithia andu niguo andu maka understand jargons icio cia raio cia cancer. That is my friend from Nakuru, and he's also a cancer survivor. Oh. Yes, John Karo. Yes. Yes. Oh. From Nakuru. He's a cancer survivor. Yes. CML. CML ne? One of the blood leukemias. Aya. Yes, a very good gentleman. Yes. He? Tugete tuguthie mashinani twire andu itu sararuku na no ria turataukwo wega. Ate giki nikina no giki nikina and he's doing a very good job in Nakuru. Very true. Yes. Ya mwana online ine ito emwe no cio. Nikureikia turareikia. Nyugo tuhe namba yaku. Tondu he mundu ringi utangiota kwandika ha mitambo-ini. He mundu regwa hena kiuria ngenda gukuria. He mundu regwa nwende kuria ngiona nyamu ta ici turaririria horo wacio. He mundu wendaga ino itago breast ya ndaramenya ngimiona ko no akonda ngi afford ino no narigwa nwende no ya gutumwo ringinya kota kumi afford hena mundu wina mundu oe ona koto we mwene you know someone that you know that wamenya na umuteithia na nyamu ta ici na we no hotiwe wa kumugurira ento nyugutunegera namba yako ona nginya andu menda kwaririo just to be encouraged. Ucio ni wira ndutaga part timely makoro mwina conference kana musamanio kana women fellowship. A small stipend ndungikiri ha mundu gukwiruta na kwiyaura na ruo rwake ruothe tuga you just pay a small stipend ku facilitate ni tuthiaga na ni thiaga agikoni nyamu ici I can help people get them at a better price, or if there are donations I can lead to them na also ku navigate ni mundu wenyire erwe na cancer eroke Kenyatta wabere ginya ndwe ngari kuria cihambagirwo cia Kenyatta ndwe mundu we Nairobi ndwe mundu we Kenyatta ndwe ni rugongo kanigirero nwero Linak ndwe Linak niku ru mundu ucio riria mwanyithanio na mundu ucio ni hota kumwe ugacuka handu hana uthi handu hana ni maheaga na accommodation then uthi clinic yaku Thursday niguo kuonekanaga andu a nyondo ya cervical cancer ni Wednesday ya blood uguo yes tondu ithuĩ ni ithuĩ link na care muthi twina lived experience and of course tugithondekeirwo guku namba yakwa ni 07 10 345 093 0710 345 093. Hiyo ni namba yakwa. Nitagwo Lucy Njeri Kariuki kana Mrs Kenyaje kana Mrs Cockroach na tutahingite nigwenda kwa rihoro wa kindu gitagwo self care kwiyenda kahinda kau. What do you do when you feel overwhelmed? Ni ugakinya ikinya rimwe na thutha agiko wendete guthii mugithi ugethamba ugathi mugithi agiko withagiria kirinda kina ngiri stiragura buroti maguta thii ugure kirinda kigwikire wigue wega agiko wenda kuria kamukimo ka minji thii ugure minji cio ukime urie wigue wega wiyende. During that time you take good care of yourself. Nobody is going to take care of you. Na turika guti mundu roka ku rescue when we fast thing when already rescue ike kindu gitawo ki self care na kindu gia keri ndugakire ugabu andu atano maimira umwe kuga ndiwe muguruki ageni rajire kunywa dawa uroge ni ukuhiriria niki wagatatu kuria wamwira wagatano ni guguteithia andu ni matie gukira na thina andu maugiririe na mweri uyu ndenda go salute all the cancer survivors mweri uyu ndenda go salute all the cancer survivors, not only breast cervical colon cancer ciothe it is not easy to be a cancer survivor and it is not an easy journey tiro ya daro hutho na hanini uguo ona muna ndeiuritio he mahinda makinya akaigua agasawe ti hahutho uguo na njoke salute andu aria metagwo caregiver ni mariganagira muno tutina maririria andu acio nio makurugagira curu ugetia wa ng'ondu thubu ugacoka ugetia curu mundu ucio ndiri mundu mwiraga atiriri thio thondeke njuri muthireke gwikaye na murwaru mwathi na matunda muthie na matunda matano ati Monday Tuesday nginya Friday caregiver ariaga ki
aria meriri woka Wednesday ukamunegenia ni arari irio cia mũrwaru agirwo nĩ kũrorwo no please it's a high time turore caregivers aitu we wathi kũrora mũrwaru waku oko ni mamu anyu mũrwaru na ni ararorwo ni your sister kana your cousin kana your niece wathi na macungwa merĩ umenyere tondu akiri wau andu acio na matiririkana gwithamba tondu ni urehangire ni mũrwaru umukoraga na ngwere arari nayo thikũ 2 thikũ 3 na mutiramahe mahinda ndeke tumahe mahinda tukamenya ati umuthi ndugoke niguka wikara na mamu kana ng'ani niguka wikara na mamu mundu ucio nari athondeke njuire ekumuthe maguru miatuka athie na hau ahihi ni kuri andu nginya matathiaga kanitha ni undu wa utungata and we don't as a community we don't acknowledge them, we don't appreciate them anagimiga atiri ni warahetirie ndatoye mami clinic ihinda rĩrĩa yagirire thaisi kandi yarega kuruta wira caregiver no otengeraga tuthondeke WhatsApp group ndawa gutire tukugura ndawa ku please tukiroraga mũrwaru ona caregiver akoragwo mũrwaru ta mũrwaru ucio tondu akuwa mũrigo ucio gekira nguo ya mũrwaru uriku so please agĩkorwo wĩna caregiver mwĩre ni wega agĩkorwo he caregiver nini ndiwe kandu mimana kuma oka makahurira nguo ndungiriha mundu thakame magathambiria indo magathambiria nyumba aria angi makanduira andu acio ngimari hanake so caregiver is a very key person thini wa rugendo ruru na ndaroragwo hindi ciothe ethinekanagio ati mamu hana atia ni arire ni atahikire no kuragia atiriri mamu akomari ni urire wendiriro ndiro no kirie marwaraga nginya ni undu wa kuoyaga arwaru ukaigwa mundu mugongo ni uratura ni atire kariko tondu ni ariganirie so caregiver should be at the same par na mũrwaru ndakuria atiriri afternoon here is Caroni Cornerstone kwa matiti right but haishi nilienda hosi last year but wakasema ni normal reason ni gani haijaisha he maundu merigu haha ni ekirega ni guthi thibitari na kironi nomo no gwisia ndiganite nikia oria so go and seek a second opinion go back to the hospital seek a second opinion mudrume amenyaga atia mudrume mudrume muthia wake ni ucenjagia kana muthia wa nyondo ni poini hau ni poini kana hau he nyondo ri hagacenjia kala most of them ni ndikurehera one of the male survivors okay haya ni karugano gake nigetha arume metikire kwiyumiria na mamenye the other side no na kunywa dawa ni atumia na ni mekagwo surgery tondu tissue ikoragwo atia na tissue ikoragwo he tissue iho haha he nyama iho koguo bado ni ikagwo surgery ndagĩtarĩ ni arutaga ni mathinjaga mekuo yes na maybe it is in fact mundu ndona aria hahoria atiriri mudrume angetinio no wekire ya gwikira ndarigwo mudrume munyaka wake ni ati ithuri cio citikoragwo ni flat tacito ni flat koguo ni hinya muno na ndakora no flesh yo gutinio no review tondu Ngai ni agitumbire na dashboard no nginya tugicerie kindu gya gwi kuhagika handu hau hatikoneke hena kiho no ni mekagwo surgery na magekwo chemo na magekwo radio na bado makanywa dawa icio cia hormonotherapy tagwo tamoxifen letrozole icio iyo ni raini ya ndagĩtarĩ ndio ndakugira raini ya ndagĩtarĩ ndaregiria guthoma that woman is a strong woman thank you hata mimi nitolewa uterus na niko poa sasa we're going far tunaenda mbali success stories yes, success stories shikwa by the way na hena mundu okay uyo ndio tukumwika atia but arauga ena stones kwa testicles zake test ya PSA prostate cancer ni nditaga rumeni ya muthiori test ya PSA mundu athia akarutwo thakame agathimwo so please thie thibitari na mweri wa October wina advantage nyingi muno tondu indo nyingi ni nguithie at a cheaper price ni undu wa celebrate cancer month okay so let that person visit an institution that turaiga wathi institution ira maundu ma cancer niguo easier tondu mena facilities cia gukita for that na experts handu hothi haha ningi uruge haha uthi hau hangi koguo arume ni undu wa PSA ni undu wa prostate cancer test tagwo PSA they just draw blood niyo mathimaga magakwira kana hena thina kana hatiri na thina thank you so it's high time na arume reke njire arume ha no arume matithia thibitari arume matiendete sorry to say so okira akaiga tangurira karuma agathugua ni ndira gatukire mwena uyu atumia maragaraini rucini thibitari makarorwo that is an added advantage ungihona mundu me thibitari ni muhinyiririku ti kundu kwega ti kundu gwa gucerekera no agikorwo ni uraigua nduraigua wega please go to the hospital
And the key for cancer is go for screening. Early screening saves lives. Early detection saves life. Na niĩ ndikwenda andũ merute na rũgano rwene, mwĩrute na rũgano rwakwa. Na gĩko nĩ tũgũthiĩ rũgendo rũrũ tũnyitanĩrĩre tũtige kuga acio arĩa rĩu twĩtagwo arĩa nyondo. Asante sana. Na nĩ wandini ĩteigĩte ũhoro wa SHA. Nĩ tũrarĩ maandamano. Na SHA ndĩraigana. Ndacokere hau nĩguo twoe na mũndũ witũ wa digital. Nĩ twarie ũhoro wa SHA na cancer. Tutinarie ũhoro wa SHA na cancer. NHF nĩ yeheririe koguo kĩrĩa kĩho nĩ SHA. SHA ĩraheana capitation ya 100 mau. Mana. 100 diagnosis, treatment 300, na ingĩmaigana emergency 150. My friend, mambo kwa ground ni tofauti. Turare maandamano as cancer patients and survivors. Tondũ mbeca ici citiraigana diagnosis mamihinyĩrĩirio guo. Wanyita then treatment yaku no cio it varies. Na cost of drugs it varies. Urona mũndũ arathi kĩmo ithatũ ĩgathira. Ukeroka ndini ya exhaust. Mũndũ ũcio rĩ cancer ndireterera egwĩka atĩa. Na ti mũrimũ wa ciringi 200, nĩ mũrimũ wa mbeca nyingĩ. Koguo tũraiga capitation ya cancer treatment yongererwo. NHF yakoragwo 600. Wow. Na we watreatwo nĩ NHIF. Yes. All the way. Yes. Thaici SHA it is a nightmare. Makĩmĩrora out mamirora out ya mũndũ stage 1 tondũ nĩwe ũtarabatara treatment nyingĩ. No thaici cancer nyitagwo stage 3 na 4 kũrĩ andũ aingĩ. Na koguo cost of treatment is high. Exactly. Koguo tũriga atĩrĩrĩ capitation ya andũ a cancer rĩ ndĩ ũmwe wao rĩ tondũ ndikire daima hau bado no thiaga review Kenyatta rĩ mabatie kuongerera. Turamienda ĩrĩ 1.2M. It is possible. Yes. This country has money. Yes. People are paying taxes. Andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra matirihaga ngiri iria yatinagio 700 nĩ kuma 5,000. Mbeca icio cirathiĩ kũ? Na nĩ tũrenda rĩ tuhone tuke turute wĩra turengwo magoti. Koguo twagĩkua ithuothe rĩ magoti megũkiuma kũ? Koguo tũraiga SHA no nginya ĩfavor cancer patient and cancer treatment. Lazima iwork. Na si ati ni lazima iwaka na tutitigite uthi maandamano no tugucoka ringi tondu ndingioka haha he andu mwihoko mathie thibitarĩ meka kemo 2 kemo 3 mbeca cithire kana uko ndirakiruta mugicokeria ni NHIF. Okay, tutigicokeria tondu maundu mengi ni mathiete but they can make things better. So that means NHIF was better for cancer patients. Way much better. Not even cancer patient, chronic diseases. Ado diabetes akire kuika ati make diabetes, ado dialysis. Akire kolobi malobile. Todo na uma makire hinyiririe. Na umenye dialysis ni every week na ngiri nyanya. Yes, koguo ni mathire magitindika. To muhaka tutindike. Oi, tutire dado the marore maigure mundu iguaga arwara. Thondeka imaundu riria mwina uhoti na mwi watho-ini. Thank you Lucy. Thank you. Twakena muno. No ndirero cokere namba yako. Nigucokera namba yakwa 0710 yes 345 093 usijeri 0710 345 093 Hiyo ni hudhwe 0710 345 093. Thank you. God bless you. Thank you. And continue with a good job. Thank you. And we'll support you in any way we can. Thank you. Na mweri uyo wa Pink. If you're supporting Pink, make sure it has an impact on a patient. Thank you. There's a lot of pink wash. Adothe mariga ni tureka no ndirakinyira andu ground. Very true. Yes. Asante sana mama. Asante. Uthikiriria thaa mugwanja ina ndagika mina thaa thita ina ndagika 46 kana thaa mugwanja tigetie ndagika 14 Evantika Tarantika munene asante sana. Mundu etagwo mamake Jaden thank you. Esther Dunda kuona na hena mundu haha ndiramenya nura hena message iracokio haha. Mamake Bridget asante sana twakuona guku mutambo-ini. Alice mamake Bridget asante sana na mundu retwo Evantika Atlantika ndamugweta Uncle John Karure nieka wega muno tondu andu aria me online ni ura mafundithia mwena ucio ciuririe maroria nginya ciugo icio ditũ tangiota gucokia ri ni ara macokeria. Asante sana Lucy na ntwake na mwantu acokia ngatho we nawe watuthikiriria na watu amukira mathaa macio kana ithaa riu rimwe twakona Lucy ni twi ni wathoma kanyamu to if you are not affected then you are. If you're not infected, you're affected. Ndugia mundu mwe uwi kana andu eri kana nginya kwa wanyu akoroti wewe mwene reke tu support andu acio na njira iria ciothe tungihota
Tero hena mundu thiaga akora mundu nyana diagonizio na kansa kamwira kai no menya niyo ya ikamongere na mukingo maigaga kava mukingo kai very wrong iyo tumita comparative suffering ruo ni ruo rwa kuhingwo kara ni ruo rwa kurengwo nyondo ni ruo ni ruo ndukanere mundu guo na akurikania andu aria oi ma passit bas muno hau niho mekaga wega rarire ngania ni rahurukirie hau mekaga wega igana kwa igana. Thank you mami. Karibu. Asante sana. Turoka muthikiriria tondu thaa mugwanja tigetie ndagika 13 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Rĩrĩa magetha marĩ maingĩ, mũrĩmi athiaga thoko akenete. Mbegũ cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikũheaga magetha maingĩ, ũgatara faida makĩria, na kwa makĩria ma mĩaka 85 tũkoretwo tũgĩteithia arĩmi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Auntie Fidelis Wang'ang'aro kahaha ikĩhanda thaa mũgwanja. Na hamwe na arĩa na marĩa agũtũmenyithia nĩ atĩ kĩeha thutha wa mũtumia kũraga ciana ciake igĩrĩ thutha wa gũcikia rũĩ-inĩ rwa Mathioya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dagĩtarĩ SK Macharia gũcera mũciĩ kwa mũtigairĩ Raila Odinga. Na President Ruto gwĩkinya igongona-inĩ rĩa mathiko ma ithe wa mũnene wa borithi Douglas Kanja mwena wa Thome Laikipia. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you.
Thank you so much. Etagwa Jane Muthoni. Etagwa na gwatu Karuru. Na ndungata Ngai muturi wa Muiro nyareketie gukinya. Niguo tumutigire mwaro riu werere kuma haha nginya thaa 8. Yes. Ndu akurikiria kiroho. Karibu sana ndungata. Ndegogani na uru. Takana nigukuona. Ona ira ni uroigire uhoro wa kurikiria ndu no gweta uria wagiriire. Ndegwire ta. Uroigire atia? Kurikiria kiroho. Uraire kamode atia? Kurikiria kiroho. Ndaiga uguo. Ti kuihuria ni kurikiria kiroho. Ndegwire kuihuria kiroho. Arauga arenda kuga kuihuria no ni ararungire. Eni. Araugire atiriri kurikiria. Yes, eni. Ona ndi ariganirwo. No wega no we urerungire. Yes. Mahetia muturia irikanaga maundu. Ma rehabilitation. No rari handwo. Ndigwete no rari habo. No rari habo. Otie. Ikatume ndo kwalia. Tutite. Ye kwanza ndiregete kuria ira. Ekenyume to. Okay, arakeruta mieo. Ate ni practical application ahota. Niende hote na ndire ndo mani. Ni kwita rucine we. Ni ndirite kindu. Ndire ndo mana iria. Au no nyuko ke yuma kwaga kuria. Ni kuringwo ni githaa kidogo to utikwaga. Ni mundu ahota ri ni kuria riaga. That's the only solution. Egetumagare wetigwo haha. Turane rucio Ngai. Na inyue thii hau. Otiana ithu tuthia hau eni. Ethikiria enjoy your afternoon. Githaa gya thirikane kaine kirira. Rekere turikirie kiroho na ndungata Ngai muturi wa Muiro kana Fuana Wainoro. Good evening kana good afternoon.